kanyaga gushinda mamilioni kama bingwa kugerera Shine Kenya promotion. Na ni undu muhuthu gura Shine bundles ukihũthĩra thimũ yaku kuhetũkĩra *444# *544# My Safaricom app M-Pesa app ukorwo ukiongera kanya gaku ga kwihotanira. Othera lipa na M-Pesa kana pochi la biashara oigira magana mere guthie na iguru kanya gaku ga gutuika o next millionaire gagathie na mbere na kwambata. Ni na kihitaitano giki kina muhotani wa o muthenya, muhotani wa o kiumia na muhotani munene wa shiringi milioni 5. Shinda mamili kama bingwa na Safaricom. Tiriodo tagaja mwiroreri wa Inoro TV ni muthenya ungi mwega muthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ tarĩki 24 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 na ni muthenya wa Jumatatu muthenya ũrĩa tũronire maũndũ tũtarĩ tuona kana marathiĩ magĩcenjagia kanitha nyingĩ o hakuhĩ kona ciothe cia bũrũri wa Kenya mbeũ njĩthĩ magĩthiĩ makamba makarũgamia igongona mauge reject finance bill. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph na nĩtwa gũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya UGE WAKU. Na ndereti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩthiĩ nayo na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Makaya na makĩria ma andũ ethĩ arĩa maumũrũrũkĩte na kuga ciigana nĩ ciigana. Nĩtũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa marakorwo makĩenda makinyanĩrio o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa maratũngana namo makĩria rĩrĩa mararũrũngana. Ririkana marauga mĩrũrũngano yao nĩ ya thayũ arĩa marathoga nĩ maabitha borithi arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmagitĩra. Nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya UGE WAKU. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Niĩ rĩu ngwamba gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio wambe ũtũmenyithie mamwe ma marĩa marahanĩkire na marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Tũcemanie thĩinĩ wa studio B tũkĩmenye mbeũ njĩthĩ kĩrĩro gĩkĩ kĩrĩkinyaga. Na tukiambĩrĩria mohoro maitu atumia makiria ya igana rĩmwe kumatigania kaunti-inĩ ya Meru nĩ magomanĩte mũcemanio-inĩ ũrĩa matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoragwo makĩhetũkĩra makiria rĩrĩa athuri ao makua. Matarĩirie atĩ maugĩte bata wa ngwatanĩro yao nĩ kũheana mwĩhoko ro hamwe na kwĩonjorithia ta njĩra ya kwĩhũra njeki. Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza matongoretio nĩ Speaker Moses Wetangula nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũrĩa ũrĩ bunge-inĩ ya bũrũri makiuga nĩ njĩra ya gwetha kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Atongoria ya maugĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ ĩrĩa mũingĩ wetereire ĩrĩkĩrĩrie ĩndĩ mbeca no ciumire harĩ magoti marĩa magathĩkĩtwo mũtaratara-inĩ ũyũ wa watho. Sasa tutaifanya na pesa ya Meru kweli? Si lazima tutafute pesa? Si lazima tulipe ushuru? Ndio mimi nashukuru ya kwamba Papa Roma Wakenya hawa hawana shida na kulipa ushuru. Shida ambayo uko nayo tu kidogo ni ku make sure kwamba hiyo ushuru inatumiwa kwa kazi ambayo inatakikana. Atongoria ya morĩtie mũingĩ kũhe thirikari ya Kenya Kwanza mweke wa kũgacĩrithia bũrũri makiuga matirenda mbeca cia ũthii wa na mbere ikombwo amu no hĩndĩ bũrũri ũrikĩte irima-inĩ rĩa mathirĩ. Ndio mlipa ushuru katika mpunga wenu hapa mnalipa, mkinunua vitu ya jikoni mnalipa, mkinunua mafuta ya gari mnalipa. Hiyo ushuru ndio inarudi kutufanyia maendeleo. Mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo ndereti ya mũtaratara ũyũ ĩgakorwo ĩgĩtwarithio na mbere bunge-inĩ rĩu makĩranĩra gũcenjia imwe cia icunjĩ iria irahinyĩrĩria mũingĩ. Rĩu koguo nayo thirikari rĩrĩa muona mũheshimiwa wanyu akiuga nigetha ahote kũrehera andũ amwe ya thitima, nigetha ahote kũrehera andũ amwe ya barabara, nigetha ahote kwĩra president ekĩre milioni 500 cia gũteithia andũ
a kũrĩma a mũcere nigetha ahote kũheo mbeca icio na ithuĩ no nginya tũteithie thirikari ũrĩa ĩkũhota kuona mbia icio tondũ hatirĩ njĩra ĩngĩ thirikari ĩhũthagĩra tiga gwetha igoti na nigetha mbeca icio mũretia ikahota gwĩka atĩa ikahota kuoneka. Uteti wa Mount Kenya ndonaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ. Mũmbunge wa Kĩamba Njũgũna Kawanjikũ akiuga gĩcigo gĩake gĩtikwehera thirikari-inĩ gũkũ mũrunawe wa Mwea mĩrima ingĩ agĩteanĩria ndereti ya ũgai wa kĩgĩna. Nazi biru ĩno takorwo nĩ ĩragũire nĩ mangĩronire ciũria iria magatũria 2027 tondu nĩ mangĩratũria mweranĩire mabarabara nĩ makathondekwo mwarega kũthondeka nĩkĩ mweranĩire ciana nĩ ikathoma ciarega kũthoma nĩkĩ. Mwena-inĩ wake Speaker Wetangula orĩtie mũingĩ wothe wa bũrũri kũgĩa na ũrũmwe no ti na mũthingi wa ũkabira. Let's remain united for the purpose of uniting our country, for the purpose of developing our country. Sasa zingine siasa inakuwa na mambo mingi, lakini nyinyi wananchi ndio wa kusema. Gerifo Terainoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mugweru. Riboti yo nĩ ya atongoria a Kenya Kwanza magĩtetera mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. No tũgĩcoka ikinya rĩmwe thutha atumia a ndigwa makĩria ma 100 kuma mwena wa tigania kaunti-inĩ ya Meru nĩ magomanĩte mũcemanio-inĩ ũrĩa matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa mageragĩra kaingĩ athuri ao makua ta kũnyũrũrio na kwagĩrwo kĩene ũndũ ũrĩa ũrahatĩrĩria wĩikaro wao. Maugĩte bata wa ngwatanĩro yao nĩ kũheana mwĩhoko o hamwe na kwĩyonjorithia ĩrĩ ta njĩra ya kwĩyũkĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na oho makoria thirikari kũmarũmbũiya. Wamama wote tunadharauliwa. Kwanza tunaanzia na mboma zetu. Wale watu tumeachwa nao ndio wanaanzia kutudharau wakiwa wa kwanza. Mbeleni ukiwa na bwana unakuwa na maisha mazuri, lakini mwezi ukifika hivi kama ni mchichana kama ni nduguya madharau yanaanza. Yaani kitu ikitokea nyumbani kama ni mambo ya uchawi, wamama wajane karibu wote ni wachawi. Si ndio wamama? Tunaitwa wachawi. Jameni, si kuwa na uchawi mbeleni bwanangu akiwa hai. Kuna sababu ya wajane waungane ili wapeane zile challenges wanapitia ili to comfort one another. Kwa hivyo tukaungana, kuna kitu tunatoa, inachukuliwa na mmoja, anaenda anajinua kidogo. Hata ile kukaa pamoja, ile sharing ya hayo mambo yanasaidia wamama kila siku. Tunakutana, tunaimba, tunakula. These ladies are beaten by their sisters-in-law, me being one. They are beaten by their brothers-in-laws, by their neighbors, by the children of their relatives, by the community. And the community is quiet. The government is quiet. It is normal. It goes on as normal. How can it be normal when what belongs to you is being abused by someone? Kũgĩna kuo mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Kajiado nĩ manyitanĩte na gũtabania woko nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya mwena wa Kiserian muoroto arĩ kũmatia ndũgũ yao na maabitha a borithi. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩarĩ. We want to declare this work officially open. Arĩta njĩra ĩmwe ya kũmatia ndũgũ ya maobitha borithi na mbeũ njĩthĩ othe manyitanĩire na gũtuma thabarĩ kuma mwena wa Rimpa nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kiserian makuĩte ibango irĩ na maandĩko ma kũhunjia ũiguano gatagatĩ-inĩ kao. Kama wananchi wote wa nchi yetu ya Kenya, we are one family. Matarĩirie aingĩ ao makoretwo magĩtigĩra maobitha borithi kumana na wagi wa ũmenyo wa mũrutĩre wao wa wĩra. Tondũ ngeria na rikari ngire nini-rĩ mũndũ onaga mũthigari akora ona ũtarĩ na mahĩtia no ũraga
riu tugakiona kuhuana uguo ri ona ngenda guthie ku report ndo kana wina gathina ri no gwitigira na andu makiumia makiria. Unapata jambo linafanyika lakini hawana ile hawataki kwenda kusema kilichowafanyikia. Oho maugite kumanagia na ndugu ino mwihoko wao ni ati ciiko cia wiki nae cia ya gucoka thi kuona ni maritikigira kumbura tabania riria maramatambura mategwitigira. Muthigari agutwika murata hari ithuĩ nitukuhota guthie station-ini na tukaripoti na ninge waganu no guthio kinyihaga. Watu wengi hawapendi sana officers wa polisi, especially vijana wa youth. So tumejaribu ku bridge the gap, tuwafikie, tusongeane karibu, tuelezane kwamba sisi ni watu tunafanya kazi na wao ni partners wetu katika hili eneo, na tuweze kushirikiana kuendeleza na kuimarisha usalama katika eneo hili. Kile cha maana sana ni kuonesha kwamba askari wale ambao wanatutunza, wale ambao wanahakikisha kwamba usalama wetu uko sawa ni mmoja wetu, wakati ambapo ni vile tu wamevaa uniform ndio inafanya wakuwe tofauti, lakini ni Wakenya kama sisi. Ni moretie micemanio ta ino gutafanio kaingi muno ihinda-ini riri kureyumiria nditimurano ya maofitha borithi na mbeu njithi ya gikiro kia Gen Z niguo kuhota guithiria murutire wa wira wa maofitha borithi na meikarire na meikire ya maundu ya Gen Z. Ayuthi aitu mahota kuelewa nafasi yao thini ya society ni iriku in terms of peace and justice, na pia watho uria ugite uhoro wa guikarania nigetha matigakoragwo makihurana na borithi hindi ciothe. Mamenyane nao guoyo thire na nginya nene nao matige gwiciriria andu aya ni mikora. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Na tugitiriha mohoro-ini maito motungata ma urigitani ni matanyitwo kugacira na gikiro kinene thibitari-ini wa igegania level 4 gatundu ya Rugongo thutha wa thibitari yo kwamukira mashini 10 njeru cia kiriu. Mashini icio ni hamwe na mitungi 10 ya riera ria oxygen na cirekanite nicio kuongerera uhoti wa thibitari yo kurigita mirimu minene itegutuma arwaru thibitari-ini ingi. Mwandiki wito Weru wa Mwangi no twaririe riboti ino. Thibitari ya igegania level 4 ni yamukirite mashini cia kiriu iria citanyitwo kwacirithia motungata ma urigitani na gikiro kinene. Mashini ici ni hamwe na mitungi 10 ya riera ria oxygen na thari 3 cia ciana, itanda 10 cia arwaru gatagati-ini ka mashini ingi, ta uria CEC wa ugima mwega wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu Ndagitari Elias Maina aratariria. Ici ni gukorwo ciina uteithio muno no uguni muingi muno kuri andu aitu a Kiambu na muno Gatundu North, tondu ni makoretwo magithie kundu kuraihu wetha urigitani mwega, makwa magithie nginya Thika na mathibitari mangi me kuraihu o magietha kundu gwa guthondekerwo. No riu macini ici cioka thibitari ino matire batara guthie, mari batara guka guku kira kiratuma mathina kou riu nikyo kiareho guku thibitari. Maya makigwetwo ta mamwe ma mehaririria ma thirikari ya gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi kwambatiria ikiro thibitari ino nginyagia gikiro kia level 5. Thibitari ya igegania kwamukira machini ici ririkanite ni rimwe ria mogaruruku maria thirikari ya kaunti ya Kiambu irakinyaniria kwacirithia motungata ma ugima mwega wa mwiri kuri muingi. Shida ya ku handle emergency kuanzia leo itakuwa more efficient na hakutakuwa na haja ya kurifa wagonjwa kwa sababu our hands zilikuwa ziko tied. So tumeshukuru sana Ministry of Health na Kiambu County kwa kutusaidia kupata machine hizi, and we hope that our citizens will now have more confidence in us. MCA wa Diashania akiuga ati aikari Gatundu ni mekuuneka na njira nene ya kwamukira motungata ma gikiro kia iguru ma urigitani. Thibitari no ni iragirire gukorwo equipment cikirehwo na ni cigũkorwo cigĩteithia mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tondũ ni wakora andũ aingĩ ni maragieka magĩthi kinya Thika rĩngĩ mathiaga Gatundu, no rĩu through equipment twaheo andũ aingĩ nĩ gũkorwo magĩũka thibitari ĩno na magatungatĩrwo matagũtinda magĩtũmwo na nja. Ngiribotera Inoro TV kuma thibitari ya igegania Gatundu ya Rugongo, niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Na mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maito na kwambiriria ndereti itu muthenya wa umuthi kuri turi na ageni matiganite mwena wa studio. Ni mwana wakwa gukorwo na theuri wa Wanjiru kuma kuria Thika kaunti-ini ya Kiambu. Ni mutongoria wa andu ethi na ari gatagati-ini ka mirurungano iria irathie na mbere igitongorio ni andu ethi. Ni tugukorwo tukiaraniria nake na ririkano nawe mwiroreri no aranirie na ithue kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288
Facebook ya Inoro TV gathoni wa Jehiona kana Geshimu Joseph no tugokorwo haku matura-ini kugerera andiki aito a mohoro aria mambite kambe miena etiganite ya bururi no kwa hinda riri ngwamba guikiria mundu gwitwo Geshimu nigetha nake ambe atutwarithie ikereka riu ringi Ngatho gathoni wa Jehia ni undu wa gututereba wega thiini wa mohoro mwena uria ungi wa studio akiugo gugikorwo na theuri wa Njiro no tugugietereire mwena ucio Zue na wa Boy uria turakigua ndeto citiganite no nitugukorwo tugikimenya ni atia tugithie na mbere na tabarira ya UGE WAKU kiririkane muthia wa kiumia mbeu njithi na muno makiria aria maratongoria mirurungano na aria maratongoragia mirurungano muthia wa kiumia ni marahamurithirio aingi makanyitwo mundu akarekererio thutha wa mathaa 24 na kuoguo ngwihoka Zuena ona kenda kiri itari riu no tukumwetereire mwena uyu wa studio ndi na wairimu wa muturi uria nake ni muteteri wa mbeu njithi rondo mwe na Celestine Njage uria ni wakiri na ukiririkane mbeu njithi ni maranyitanire na mawakiri nigetha gutwarithia na mbere mirurungano eno twambiririe na ngeithi wairimu wa muturi no twire kuhana atia tia gasi ya kiumia kihituku ni thiru maniuru tia gasi turogire tureherwo flavor ingi na no tugugicokia ngatho tondu onayo tukigurite na igoti ritu turutite na mbeca citu na njuge hamaritwa nyambe itanie na county itu ya Nyeri na sub county ya Mukurwa-ini njitagwo Wairimu wa Muturi kana Faith gakorwo genete muno ni gukorwo ndi show-ini no muthenya wa umuthi na gukorwo ndi haha ni undu wa gutetera rights kana haki cia ayuthi na a Kenya othe handu ya Roma na njoke njuge ni ngugitumitwo na ngeithi nigugiukite oguo ni ndumirwo na ngeithi nyingi muno ni kuri andu kuma kuri andu a Mukurwa-ini na andu a Tabaya na nginya aheshimi wako no makundumite na ngeithi no reke tuge twakinya hau ri ni tugukimariririo na tondu tokwaria ciegie Nyeri ne tuwe ne kwa munini wa mutongoria wa bururi na ni mugutwira murebanga atia ne njiraga kumuona mugithie nginya kwa gavana mucie kumwira ayuge Celestine Njage karibu sana wewe wakiri na nituronire mukinyita itemi rinene muno makiria kunyitanira na mbeu njithi ndiwe kana ni utongoria wanyu ni undu ucenjetie na hihi ona inyu aingi anyu muri mbeu njithi tatwire riu uria muranyitanira na mbeu njithi aya wambiririe na gutugeithia Oregine ndamugeithia nditagwa Celestine Muringi wa Njagi na nie ndi wakiri auga wauga na nitunyitanire na mbeu njithi twi mawakiri tondu na wakiri aingi aria meho ni ngwihoka ni monete ni andu a mbeu njithi na oria turatetera haki ciao noguo ona citu turacitetera tondu andu aya othe maranyitwo ni maborithi oria matagirire gukinyitwo it is against the law yeah na tumitaga it is also arbitrary urakinyita andu amatahitetie andu mathie gutetera haki ya ona totu aforithio wacho maramanyita no marateterwa oho ona andu aya maratetanira ri tuge andu aya ethiri ndukariganirwo ni ciana cia politicians o aya marauga manyitwo no ciana ciao nikio marugamite makauga enough is enough ona ithu ni twanoga na nikio tugakiuga no nginya tumanyite mbaru no nginya tukarugama na watho no nginya tukauga ona ithuiri no nginya the voice must be heard no nginya turugame how tuge no nginya tuiguo na matigakinyitwo kia hinya matigakinyitwo ora gutakiagirire watho ni ufuatwo ora gukiagirire na hihi inye mwetama wakiri watho uyu ni muiganirite naguo haria muri kwani tuiganirite naguo ri tugire fara tutigire central tutigire guku nja tukiuga ehe kwani watho mwega ri ni tungirauga ina ma kuri undu mwega oroka gututeithia ona twe mawakiri no goroka gutuhinyiriria tondu na ithu twerwo turihe taxes o icio turerwo ri turariha atia na niki kurathi atia na gugikinya hau ri public participation ya hanaga atia no nginya undu ufuatwo ura gufatira guthie procedures cifatira ura na the most important matuigue maigwe andu aya maigwe andu aya anini no nginya mamaigue na mamathikiririe
Yes, it's very important. President Wairimo nä araugire muthenya wa ira atä nä aigua kä rä ro kä anyu tåraigire kiumia kä hä tå ku amwe atongoria aingä makä må kä rä ra na njä ra nene no marakinya handå thutha wa president kuga nä ndaigua kä rä ro kä anyu na no nyende tå ikare thä atongoria na othe marahå ra mbautani marauga ä mbeå njä thä aya nä ega mbeå njä thä aya nä mathikä rä rio rä u nao ndårona ta må rambirie gå thigithwo na hi president amwä ta nä må gå thiä nao nyambe njuge atä rä mbere ndaya nä må rekete åru må no na nä tå rakoretwo tå rakarä te må no twä ta mbeå njä thä nä kwaga kå igua rä tana ritå ithuä tha ici twä ta mbeå njä thä tå batiä gå korwo kä ndå gä tagwo innovators nä ithuä tå roka na maå ndå mangä teithia bå rå ri tå kahingå ra makambuni but you have turned us from innovators to demonstrators nä å ndå må ru må no haya å ndå wa kerä president nä twakena må no nä guo aratwärire atä nä aragä tå igua no å rä a tå renda nä tå renda kuona ciäko to gå tå igua ti atä rä u o må ndå atä tondå nä igua president auga nä atå igua oe kamero nake ambire gå tä ra nä må reka wä ra mwega må no nä tå ramenya nä tå raruta wä ra mwega we do not want commendations tå tirenda gå tinda tå kä rwo nä tå raruta wä ra mwega wä ra å cio mwega rä tå renda kuona maå ndå marä a å gå ciara wä ra å cio tå raruta koguo rĩ gutangĩkorwo kũrĩ na mikakati gũthiĩ na mbere there is no way wita president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũgakũrehera mateta maitũ na andũ hawĩte andũ CS andũ arĩa tũratetera igoti rĩrĩa ta rĩu for example tũrarĩha igoti tũrĩhe shigife social health insurance fund handu wete ta CS ucio riu wa health mumenya atiri riu maundu docket yo ya health maguikaratia maundu docket ya ayuthi maguikaratia tondu maya nimo mateta maria mararehwo methaini handu hagwita andu tacio ri ugeta munene wa thigari munene wa thigari aretwo ni undu wake kiu nikio in fact turi haha ri tutinoka ati twina maundu maingi makuga twina ciuria nyingi muno handu hagwita maciesi muikarethi mumenye uria maundu maguthie na mbere munene wa thigari aretwo niki munene wa thigari are that is the main question yes haya wakiri we ni njui haria uragiukira na mirurungano eno tutinona ta ya hau gatene mirurungano iria tumenyerete ya mahiga ya njikanirio cia mahiga tutanaingira thiini wa maundu maria inyuĩ murenda macenjio na njira nene wakiri mirurungano eno yothe matirakiri na thina no nturonire makihurwo na mai makihurwo na tear gas na kiria kingi na munene wa borithi aretwo itemi rianyu rirokira ona mbere anginyite hau ri ndikwenda kwamba guthie hau gaberabere maguka maitu na maguka maitu rĩa tũngĩta guka rĩ makĩanja mĩrũrũngano ya mbere rĩ marĩ na matimũ na mabanga methaga mĩgũnda yao na mĩgũnda yoneka rĩ nĩ makĩwinire tondũ twakĩgĩra independence na tũgĩkinya hau twagĩkinyire no hau ũkakĩona gũkĩgĩa gap tondũ arĩa macagũrirwo rĩ mathire makĩriganĩra andũ aya makiamba gwĩtahĩria mĩgũnda ona mĩnenanene ona amarũwĩire wĩyathi makĩaga gũgĩthiĩ rĩngĩ tũkĩona hĩndĩ ya nĩgetha tũkinye nginya the new constitution 2010 rĩ there has been a lot of problems there the police brutality tondũ hĩndĩ ĩyo makiugaga andũ aya nĩ makiumagĩra bara nĩ magĩũkaga kũmahũra na mahiga nĩ magĩũkaga but at the end of the day tuonaga thirikari hĩndĩ ciothe it goes against its own people uguo niguo ndwa mbere ikaga tondu andu mokira kwirwira rights ciao all the protest iria turitwa na mirurungano yothe whether it is political or not or even those we call peaceful picketing oyo tu tunaga borithi cia mbere cia kumira kumahura na tear gas ni maumagira makamahura na mai na makanon okaigwa njethi nayo ne ugona ni manugio ni flavor icio marenda ingi but it is not something it's not funny turona takarika undu very funny but it is not they are agitated na tukeyuria undu wa mbere kiwatho what is the role ya borithi ucio ni aramenya niki akiumira bara guka kuhura mbeu njethi ino na andu othe mararunganite ri ni maramenya mathie bara gwika atia what is the role first of all the constitution in article 33 and 34 freedom of expression is provided freedom of even picketing is also provided of course ni gokoragwo na those rules
borithi mabatare kuingirira haria hoka na incitement niguo kana na violence hau nio mabatare gukorwo makingirira no these are peaceful people mwaki mahura ni tondu wake nigio kiona riu mawakiri tukakirugama tukauga mwamahurira ki mwoka kumaingatira ki ni moraga nginya mwana ke gwitwo Rex mamuragira ki you see now that is also it's unlawful yeah and that is why at the same time they're not helping themselves riu turoka beo njithe yoka ri igokira ona magakarakara ona makiria tondu wa mbere wa marakaria tondu o magukite kurwira the rights they're actually fighting for tutiragata kuriha tax in fact first of all even you people here those employees were actually employees all of you pay nimuragete tira kwerirwo housing affordable housing and housing levy you all paid for it you've all been paying for it no one is refusing to pay taxes but how are we paying this tax what a modera head okay no ginya give to Caesar what belongs to Caesar it is a must but how nikege kitroka kuongerera you will continue mogothi na mbere ku agitate beo njithi na matiku mafara no ginya maiguo and you see they are also protected by that same law that policeman is also protected by that same law 24 hours nikyo mara amanyita in 24 hours makamarekia niki they're trying to the sanctity of the constitution you get atiriri wanyita modo before 24 hours no ginya you present them before court matireka oguo nikumarekereria koguo kuonanio na makimanyita ri ni magwikitwo ira kwagirire tondu ndai kunyita gutiri igoti modo atwarirwo it is just nitakumenderia guoya tukamanyita mukainaina hanini nigetha mutikaumire andu no makumira aya itanaikeria gathoni kwa ndagika imwe wa iribo ohoro wa muthenya wa ira ni muratindire makanitha-ini na mau makanitha ndrona inyuothe mwe gatagati ka muci wa Nairobi muramba mura surprise borithi kamurebanga atia guku nginya muramakora nginya maretwo riu nginya ni president makorio kai kurathia atia riu marauga ati mirurungano ya tene ti teno maundu ni magaruruku na maundu ni macenjetie na the reason why maundu macenjetie ri ni tondu ni twenda kuona bururi wina ugaruruku maundu ria makoretwo no you know ni mufatie gukorwo muki understand atiriri turarurungana niki mbere daya turarurungana ni tondu maundu ria makoretwo magithie in terms of taxation development uria mbeca iria turaruta igoti cirahuthirwo gutikoretwo gwikwega koguo o ria murahuthira mbeca citu o ria mukwenda uguo no uguo na ithui turarurungana o ria tugwika atia article 37 ni twitikiretie tukarurungana na ni peaceful tukarurungana andu mena thayu tukarurungana andu makigaga sheria gutire mundu raia kindu kia mundu gutire mundu roya kindu kia mundu ungi gutire mundu rahurana there is no violence no oria article 37 ya igoti twikitegeretie kururungana no guo tureka there is nothing in fact it should not come as a surprise that andu ni mararurungana haya thegio twina wairimu wa muturio rondo mwe na Celestine Njage uria ni wakirio rondo mwe na muteteri wa beo njithe mwe na uria ungi gathoni ndirakimuona mena theuri wa njiro na gathoni Zuena wamboi tugukihoka ati muthenya wa muthetu gugikorwo nake no omukiaragia na theuri mwena ucio no nyende muno kuigua mwena wake wege maine na jeshi ira iranyitwo rondo mwe na njuragano iria cirahanikire mwena uyu ungi wa studio turi na theuri wa Wanjiro karibu sana guku kwa Inoro TV na tukwambiriria haria Wairimu atigira ni ageria kuhutireria hanini kiria kiratuma andu ethe makorwo me mirurungano-ini no ne turaiguiria atongoria amwe makiuga andu aya me farafara ona matiramenya mekuniki nikiguire gathoni ni mahitia muno atongoria kwanza aria twina otha ici gwiciria ati andu aria nini matire hakiri turamera we are inexperienced we are not naive ni tuwi watho uria ugaga ni tuwi tukigwa ruo tondu magoti macio maigireirwo neki tuge ithui ni ithui twina muturire muraihu ni ithui turarera ni ithui turikitie mathukuru ni ithui turanjiriria startups cia biashara na tondu tatu koguo ithui no tuge na authority ni ithui twina ruo ruingi muno hindi ria twerwo ati nitukuongererwo magoti na atongoria kuga ati mbeu njithi iyo irarurungana ati ona ndiramenya kiria iraririria ona ndio yenja niki na ndiraiguire ruo muno tondu ndiraiguire mutongoria wa majority wa bunge akiuga ati ona andu acio mararurungana ati ni ciana cia itonga
ati cirathie na iPhone na ngacikaria KFC na cigoka na Uber kugeria gutindikiriria kuheria discussion iria iriho twanjie ku discuss maundu matari ma bata maundu mataratuteithia twenda kwira atongoria cio ithuĩ turarũrũngana na turamenya kiria turarũrũnganira na tutigutiga umuthi ni maundu ta mariku maria mbeũ njithi makiria mamahinyite na njira nene. Wa mbere ithuĩ tukianjiriria personally nie ndi murimi na turerwo ati finance bill ino irerwo ati tuongererwo magoti ma kindu ta eco levy iria matara tutito ona makiugaga ati ni magumicenjia tutire turona nginya mathie committee stage tukwa assume oguo marauga ati ni magucenjia tukumiona yandikitwo ati ni njenju maundu macio marerwo ati tundu finished product andu matairi ma tukutuku tairi cia ngari ati tukuongererwo tax ya maundu macio ni ithuĩ tugukorwo tukiria turi na thina na ndira gutiri hindi kuri kinya ati ni tugutiga kururungana nginya maundu macio mothe mambe meherio na twirwo riu conducive environment ya kuruta biashara ni twathondekerwo tondu wagathoni uguo ndirauga ithuĩ turanjiriria biashara biashara iria nyingi muno ciranjia startups ni citu koguo ungianjiriria utari na muthingi mwega wa biashara utuike ati uri thungoma ciringi 10 ciringi 7 cigathie kuriha igoti handu ucicokaniririe unenehie biashara yaku ugukorwo ugicoka na thutha na tutigukorwo tugiteithia bururi kana twiteithie. No theuri thirikari irauga ina mubango mwega na andu ethi na nikio irenda kungania magoti nigetha maundu maria yeranire makiria kuri mbeũ njithi ni yeranire kwambiriria okorwo ni maundu ta ceceni cia ICT cia guteithia andu ethi kwiyandika mawira na njira cia nenda-ini. Niki ngai mutetikitie ati thirikari ni igukinyaniria maundu maria yeranire kuri andu ethi? Kingwire gathoni ti hindi twanjia kwirirwo ati ni tuguthondekerwo conducive environment ti hindi twanjia kwirwo tugukeo mawira ti hindi twanjia kwirwo ati mbeũ njithi ni cikuhingurirwo maundu mao ma kuruta biashara na hatire thina ithuĩ ona thirikari ino iho ni ithuĩ twamicagurire tondu ni ithuĩ twakiugaga turenda mundu munini atutongorie no uria turauga ni atiriri ona mugikaga mikakati iyo mureka ya guthondeka environment njega ya biashara na ya gututhondekera mawira ri hatire thina no mwike uguo tondu ona tukimucagura ni tuoi no mwike uguo no while at that mutigatume ati mugithondeka maundu macio ithuĩ kiria murathondekera ati mututhondekere mawira tugukorwo tunyinitwo maguru na tutigukorwo nginya na hinya wa kuoya mawira macio murenda kuruta hatire thina na nikio turauga ithuĩ turenda ku discussion iyo era proposalwo ni president muthenya wa ira hatire thina ni not to have discussion iyo tondu na ithuĩ uyu bururi ni witu ona tungitura tururunganaga twage guthikiririo bururi uyu ni guthira guthira na ithuĩ tutirenda bururi witu uthire ni turenda tuikare bururi twikuo turaigua twina gikeno wa guikara bururi ucio koguo ithuĩ turauga atiriri gathoni at the end of the day angikorwo mikakati iyo muraiga ni ya gututhondekera rucio ritu rukorwo rwega ri ni uguo ni tukwenda no mikakati iyo ri ndigakorwo ati riria mugathondeka mugakora mbeũ njithi ni yaninirwo mwamiongire yothe igithira koguo ona hinya wa kuruta wira ucio murauga murathondeka ri tutigukorwo na hinya ucio. Na ni wakorwo gitariria ati thirikari ni manira akiugire ni kwenda riu kwambiriria gukigia na cikaro na andu ethi tondu mirurungano ino titana hau kabere riria tuonaga ta ringi ni mwena wa uregani kana mwena wa mung'ethaniro thiini wa thirikari uratongoria mirurungano no gwitwo tha ici no gwitwo no uratongoria mirurungano ino kiu ni gikeno kinene muno kwanza kuri ithuĩ andu anini ati gukorwo mirurungano iyo ndiri no tongoria tondu kahinda kau kana koroho haga tene twanona atongoria aria maratongoria mirurungano magetwo na thutha maandu ha guthii guciririra maundu maria marurunganirie horo wa wori marathii kunengerwo mbeca na kuthutha makerwo horethia andu na tirita ria mbere twanona nginya mutongoria wa Azimio agikwo uguo tumirite guka andu makaumira makauga ati marenda kwaririria kiria bei ya muturire wacoka gwakira uguo gwathii na mbere no at the end of the day ugakora mundu ni kuringwa ringirwo ngudi ya ndahorera mbeũ njithi angikorwo ni murenda guikara thi na mbeũ njithi no ndiri na structure ati muyu niwe mutongoria uyu niwe namba 2 uyu niwe namba 3 structure angikorwo ni murenda ku have discussion
thirikari nä rä operators cia kũmenya maũndũ nĩ ũru mũno kwa ciuma atĩ thirikari ndĩũĩ mbeũ njĩthĩ ĩrarũrũnganĩra kĩ mũtiambe mũcoti kaũndũ kau tũrarũrũnganĩra tiga gwetha andũ ngĩamba gũkũrenga hanini mbica icio mwĩroreri ũrona hau nĩ cia kuma kũrĩa mwena wa Nyali nĩ andũ ethĩ mararũrũngana nja wa wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mohamed Ali kana Jicho Pevu makĩregana na itua rĩake kuona kiumia kĩhĩtũku nĩ aikĩirie ndereti ya mũtaratara ũyũ wa watho kura na aikirie kura ya yes nĩ mĩrũrũngano ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtabanio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na ithuĩ gũkũ studio tũrĩ na amwe a andũ ethĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũgĩtwĩra nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte makorwo marĩ mĩrũrũngano-inĩ tũgĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Theuri nĩ ũgũtaragĩria ũhoro wa mĩrũrũngano ĩno ũgwe ĩtarĩ na ũthiũ wa nĩ ng'ani aratongoria nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ bũrũri ũguo ĩtarĩ na ũthiũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhakwo ni mũndũ o wothe kana thirikari kana mũndũ o wothe akonjwo na hau thutha aringwo nguthianda erwo tutige maũndũ maya koguo nĩ tũrenda kwĩra thirikari na ũtongoria wayo thirikari ĩna apparatus cia kũmenya kĩrĩa kĩratũma andũ marũrũngane na ĩna maũndũ na intelligence ya kũmenya andũ aya maranegena nĩkĩ nĩ matige kwenda kũmenya atĩ solution yao ya maũndũ maya nĩ andũ metwo thutha nĩ mambe masort thĩna ũyũ wa mbirũ ĩno na ithuĩ tũrauga nĩ tũtiramĩenda na angĩkorwo nĩ maramenya biũ maũndũ maya magũthira tu masort maũndũ macio rĩ matigĩke guo handũ ha gũtinda kwenjerera andũ atĩ methage andũ atĩ nginya ũtukũ andũ marabudakwo ũtukũ wa thaa kenda mũndũ akanyitagwo agaikagio ngari atĩ athiĩ akerane nũ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ tũrenda kwĩra thirikari itige gũkorwo ĩrĩ desperate ĩrore maũndũ magũsort ũndũ amicably ĩrore maũndũ ũrĩa mangĩhota gũsort maũndũ maya na solution ĩho nĩ moĩ nĩ gwĩtua maretwo matiũĩ yes na nĩ wakorwo ũgĩtarĩria ũhoro wa mĩrũrũngano ĩno gũkorwo ĩtarĩ na ũthiũ ta tũtarĩrie wĩ ũmwe ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa maratongoria mĩrũrũngano ĩno kana arĩa mararũrũngana itemi rĩa nenda cia ũkinyanĩria mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa tũrona ihinda-inĩ rĩrĩ ithuĩ tũrauga maũndũ mokaga mena advantage yao tondũ kĩhinda kĩa na hau tene ũngĩendire kwaria na kwarĩria andũ nĩ ũngĩrakorirwo wĩna ihinda iritũ mũno tondũ ũngĩrathire gwetha andũ mĩciĩ kwao no ihinda rĩrĩ ta rĩu ithuĩ tũratongoria mĩrũrũngano ya Kiambu na particularly Thika gũtirĩ kĩndũ kĩnene no kwĩra ũrera andũ mitandao-inĩ ũmũthĩ ta thaa ici ndĩrona gũkĩandĩkwo haha social media atĩ andũ arĩa tũrĩ nao kũrĩa Thika mathiĩte kũrĩ ofici ya mũmbunge wa Thika na to kũu tu nĩ bũrũri wothe bai gũgĩkinya hwaĩ-inĩ ofici ciothe cia njumbe arĩa maraugire yes marathiĩ against ũrĩa andũ marauga nĩ kũrĩkoragwo na mĩrũrũngano ofici-inĩ ciao nginya tũmere ũguo mũrauga rĩ tiguo tũraugaga na inyuĩ mũthiĩte hau tũkwĩra njumbe mathiĩte mbunge-inĩ ĩyo kũrepresent andũ koguo ndũngĩthiĩ kuga ũrĩa ũreĩra na tũrenda kwĩra njumbe tondũ tũraigua rĩmwe makĩaria mĩario ĩtarĩ mĩega mageciria atĩ tondũ ithuĩ tũrĩ anini gũtirĩ ũndũ tũĩ kuga atĩ waciarirwo mĩaka mĩnini thutha ti kuga ndũrĩ mũgĩ ona amwe a njumbe acio ona madigiri matirĩ koguo ndũngĩ assume atĩ ithuĩ we tondũ we wĩ mbunge we wĩ mũgĩ gũtũkĩra na ũrĩa tũrakwĩrire a simple thing thiĩ ũrege na ũhoro ũyũ wa finance bill ĩno na ithuĩ maũndũ nĩ makĩyumĩragia hwaĩ nĩ tũraiguire mũmbunge wa Juja agĩtwĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire ajumbe angĩ magĩikie yes nĩ ũndũ wa kamũhuko marakĩrĩirwo nĩ makũnengerwo koguo tũramwĩra ajumbe arĩa mũraugire yes to ũmũthĩ wiki ĩno ĩngĩ roka na ĩyo ĩngĩ twaga gũthikĩrĩrio ofici cianyu mũrĩambaga gũtũkora mũgacoka mũgakora mũndũ waku wa gate na mwĩroreri ririkana nĩ ngwĩrire nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na andĩki aitũ a mohoro makĩthikĩrĩria uge waku matũra-inĩ matiganĩte na kwa ihinda rĩrĩ tũgũthikĩrĩria uge wa aikari a kaunti ya Nyandarua arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Simon Ngure.
Nĩ ngatho studio gũkũ nĩ Olkalau ũyũ arĩguo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua na ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa ngwenda tũrike ndereti-inĩ ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere megiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkuruhanĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkĩtie kwĩyumĩria icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri na ngorwo ngĩaranĩria nao ũmũthĩ nĩgetha mamenyithie hihi rĩtwa rĩaku na gĩkundi gĩkĩ kiumĩrĩte kĩa mbeũ njĩthĩ kĩratongoria mĩrũrũngano ũthiũ ũyũ wao ũratũire kũ ũtaronekaga gatene. Amarĩtwa makwa njĩtagwo John Gĩthĩnji kuma gũkũ taũni-inĩ ĩno ya Olkalau na reke njuge rĩu bũrũri rĩu ndĩrecira rĩu ona mũthamaki wa bũrũri rĩu nĩ arona tene tũratũra kwĩragwo nĩ Azimio na andũ arĩa angĩ maandamanaga rĩu Azimio nĩ matigire kwandamana rĩu nĩ andũ ethĩ mokĩte na mũgambo mwerũ tondũ andũ ethĩ nĩ mahenirio mũno andũ ethĩ makĩthoma tarĩu gũkũ Karau nĩ njũĩ ayuthi makĩria ya 100 mena masters matire mahota kuona mawĩra tũigue mbeũ njĩthĩ nao arĩa maranyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno nĩ marĩkũ mabangĩte na hihi o nĩ ayuthi a gũkũ kana nĩ akũrehwo kũringana na ũrĩa kũrakorwo gũkĩrĩkana. Njĩtagwo Harũni na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ gũtirĩ mũyuthi ona ũmwe ũrĩa ũkarũrũngana mũciĩ ũyũ wa Olkalau ũrehetwo ithuothe tũrĩa gũkũ ũguo ũrona ayuthi aya gũtirĩ mũndũ ũrehetwo na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ithuĩ twamue gwĩka ũguo nĩ tondũ maheni nĩ maingĩhĩte mũno na mbeũ njĩthĩ yarĩ na high hopes na government ĩno. Tũroria atĩrĩ twagĩthuranire nĩkĩ tondũ tingĩhota nginya gwĩtetera ithuĩ nyika. Gũkũ mũciĩ wa Olkalau taũni ya Njabi-inĩ o hamwe na kũrĩa injinia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kĩnangobu na nĩ maũndũ ngũkorwo ngĩbuatĩrĩra nĩgetha ngorwo ngĩkinyĩria mwĩroreri wa Inooro TV marĩa marakorwo makĩhanĩka kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua. Ngũcokerie Mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Simon Ngure kuma kũu mwena wa Olkalau na tũgĩcokereria gũkũ studio theuri nĩ twaigua andũ ethĩ kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua mateta mao. Hihi nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha mũcokerie mwĩhoko wanyu thĩinĩ wa thirikari? Nĩ ndĩraiguire Gathoni andũ makĩanjia kwaria na makanjia kwaria makĩgeria gũtũtukania na ĩyo nĩyo tactic ĩrĩa nĩ tũĩ mũratukanio na njĩra ĩrĩkũ marageria gũtũtukania gũtũgeria gũtũtonyia thĩinĩ wa siasa. Mbeũ njĩthĩ ti politicians na gĩtũmi kĩrĩa maandamano maya mathiĩte mũno nĩ gũkorwo nĩ tũreheririe ũhoro wa atĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ defined na any line. Tũtirĩ na siasa, ithuĩ tũtirĩ na kabira, ithuĩ tũtirĩ na region, ithuĩ tũtirĩ villagers, ithuĩ tũtirĩ dynasty, ithuĩ tũrĩ mbeũ njĩthĩ, tũrĩ a Kenya. Na ndĩronire makĩgeria gũtũgayania atĩ kwanjia gũtwĩra atĩ kwĩna kĩama political party ya mbeũ njĩthĩ, a way of diverting our attention atĩ twenjie gwĩciria maũndũ ma siasa. Ithuĩ solution itũ nĩ ĩmwe, thĩna witũ nĩ magoti. Solution itũ nĩ ĩmwe, thĩna witũ nĩ magoti. Tiga gũtũrehera ũhoro wa siasa, ithuĩ tũtirĩ kũu. Ihinda rĩa siasa rĩa kinya, twakorwo twĩna matũkũya maya twĩnamo, ithuĩ nĩ tũkaria. O ũguo tũronekana tũnyitanĩte, twageria kũgayũkanio na mithingi ya atĩ twĩ kabira kana twĩ region kana twĩ kĩ. Ithuĩ nĩ tũkanyitana na nĩ tũkaria angĩkorwo tũtigũthikĩrĩrio. Solution itũ nĩ ĩmwe. Na andũ matige gwĩciria hena solution ĩngĩ. Solution nĩ ĩmwe. Ũhoro ũyũ wa magoti nĩ tũcokerio thĩ. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũramaigua mũno, ithuĩ nĩ ithuĩ tũranjĩrĩria mĩtũrĩre na tũtingĩhota kwanjĩrĩria mũtũrĩre wĩna deficit. Koguo tafadhali maũndũ macio no mũtũrenda maroro. Thengio theuri na mwĩroreri nĩ tũgũbangĩte gũkorwo na mũgeni ũngĩ ũĩkaine ta Zuena Wambui, mũteteri wa ihoto na mũtongoria wa andũ ethĩ kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. No kumana na riboti cia ũgitĩri wake ndanahota gũkorwo agĩkinya gũkũ thĩinĩ wa studio tondũ aratwĩra nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ ataramenya na koguo akaigua ũgitĩri wake ũrĩ hatĩka-inĩ. No mwena ũrĩa ũngĩ wa studio Gĩcimũ arĩ na wakiri na hihi Gĩcimũ wakiri nĩ egũkorwo agĩtũteithĩrĩria kũmenya Zuena agĩrĩirwo gũkorwo agĩtacũkia makinya marĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ araigua ũgitĩri wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Thengio Gathoni na imwe kwa mũgĩthiĩ kwĩ wakiri no akigwa tuma na mũgeni ũngĩ no twandĩkĩra twĩra kwĩna andũ maramũrũmĩrĩra o ndeto ĩyo ĩragĩthiĩ na mbere kwa ndagĩka ĩno andũ aya othe to nĩ njũĩ mwĩna wĩra mũritũ mũno makĩria kwĩna angĩ mekũnyitwo na mekĩrĩrwo maũndũ na matwarwo kũrĩa nĩ mwĩharĩirie wega gũtetera ihoto ciao.
ngwaria ndita wakiri undu wa mbere ngaigua uru muno kuigua mwiritu munini ta Zuena the government ni iraigua this is a threat o mwiritu woka gutetera andu mbeu njithi it is extremely unfortunate no then undu wa mbere ni uria marageria gweka ni kwenderia mbeu njithi guoya ni ndirona social media ni merutire mambere kuga na kwetha mwiritu uyu kuria angikorwo guothe ari kwenda kumugitira na ithuĩ twĩ mawakiri ũndũ ũmwe no nginya tũngĩrutĩra to stand with her na handũ hothe angĩkorwo no a reach out to the LSK president Faith can assist or any advocate angĩhota kũhũrĩra tondũ wa mbere harĩa abatara gũkorwo agĩteithĩka nĩo maramũbuata akiuga nĩ aretigĩra thirikari rĩ nĩ tũkĩoĩ thirikari no thirikari nĩ ĩrĩkũ ĩngĩhota kũmwetha through no Ngai mwethire through borithi tũtirauga nĩyo no that is the easiest ya kũmwetha harĩa hothe angĩkorwo to reach out to any advocate will help yes. Haya tucoke kuri we Wairimu na hihi kiumia kihituku ni turonire makaria ma mendekithia kana amendment 35 nicio cirakoretwo cianeanwo kuri kamiti ya bunge na nigetha makorwo magithie gwe treasury na nigetha makorwo makeiganania mathabu so far turona mendekithia maria maheanitwo twambireirie haria na VAT egie kana igoti ria 16 kegie maguta ma kuria 25 crude oil na 16 cia mugate icio ciothe cieheri kana iria president maugire na mekweheria megute ciringi bilioni 200 na ciahota ningi kuhinga budget na treasury uhoro wegie uria meguthie na mbere na ku balance mathabu maya mao inyue niki murenda mwitambe unjithi na muneanite maigana na maria murafata mafata thengio muno na njuge mafata maitu ti maingi na hau auga ati treasury ni kuhingika tondu ni gukoretete bilioni 200 ka makiria ma 200 hau nowe ni uratuhinga tondu gutiri uria treasury ngikorwo ihingikite na mbeca ni tukoretwo tukimanengera hari budget iria marathomire mbeca ona budget ya last year ona hari budget no tukumanengera ri mbeca iria marahuthira gwika renovation cia nyumba renovation cia nyumba ya State House na munini wa mutongoria wa bururi mbeca icio ri ni maci cut it down ya ni macirenge na 90% niguo turauga mbeu njithi turauga mbeca icio cia renovation cirengwo na 90% matigwo na 10% 90% iyo ri ndigithie kwa Linda Mama tondu ni marakeheririe Linda Mama ndigithie kuri arimu a JSS na arimu acio aria marari mugomo macokio wira othe matige gubutwo ni undu wa gutetera ihoto ciao haya tugacoka tukauga atiriri MP ya ituriri tumendete na ni andwega ni ithu twamaheire wira ucio no allowances ici mako makiheo makiruta wira ni nyingi muno makiria allowances icio cia MP na cio ciothe cieherio gutiri uria ingikorwo ngikuriha mushara ngacoka ngakuriha sitting allowance ya guthie guikara the bunge kuruta wira uria ndakuheire kai mushara wakire wake haya icio nacio allowances cieherio citwarwo mathibitari na urigitani na citwarwo hari na tax ino ya tukihuta ihoro cia mathibitari tax ino egwitwo ya equipment cia gwaka mathibitari specialized hospitals cia maitho magego cancer tax iyo ni ya bei eherio mbeca icio ndauga citwarwo kuu kwa thibitari ni citwarwo kuu guothe haya tucoke tukauga ora kiwa tutikina mbeca atia haya budget-ini itu tweherie housing levy ni ya bei umeja tondu ona ndiranyitani yake initially housing levy re in fact andu ni aingi mataranyitani yake ona aria maramiriha matiranyitani yake ni cia unyumba andu mamomorerwo mathare merwo ni makuheo nyumba icio o icio murarihira haya andu acio me mathare ni mararihira aca no ni magukiheo inywe murarihira ri nyumba icio ni mugukoma ni mukuheo we uhetwo nyumba cigana
na nĩ ũkoretwo ũkĩrĩha ndũrĩhĩte mĩeri ĩigana ũna nĩ wonetio nyũmba yaku wĩha kĩaya gĩaku nĩ wonetio nĩ process no nĩ tũthiĩ na mbere na mendekithia manyu koguo rĩ housing levy rĩ twambe tũmĩikie nja sawa sawa haya tucoke tũthiĩ kũrĩ social health insurance fund nyamũ ĩyo rĩ nĩ nyamũ njega but ĩna exemptions kana exclusions nyingĩ mũno nĩ ĩragatha harĩa gũtwĩra atĩ nĩguo ũrĩhĩrwo gũkoma thibitarĩ atĩ kũrarĩhĩrwo mũndũ komete thikũ cigana ũna thikũ icio ingĩ no ũkũmũrĩhĩra na nĩ ũrutĩte mbeca ka tũtangĩthondeka rũhonge rũrĩa twĩna ruo rwa NHIF rũkorwo rũhonge rũrũgamu wega rũgũkita maũndũ macio mothe na contribution icio ciothe nĩ twĩkĩte why can't we do that koguo rĩ solution ti gũtũ tax kana gũcoka mĩhuko-inĩ itũ aca the solution is mbeca ũrĩa cikũhũthĩrwo mbeca citikoretwo cikĩhũthĩrwo wega gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgũra furniture cia bilioni 1 kũndũ kũmwe tell me if you divide 1 billion by 44,000 ngiri 44 iria mwarimũ wa JSS ararĩhwo ũkorwo rĩhĩte arimũ igana itia ingĩ koguo mbeca ciĩkuo maikarĩra itenda rũku atĩa hai wacia thaa icio ũgĩthiĩ State House ite nĩ ndarũku tondũ we nĩ ũrĩ wathiĩ rĩ tondũ ũrutaga wĩra gũkũ kwa media rĩ na wĩ mũtangathi na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ wathiĩ kana okorwo ndũrĩ wathiĩ nĩ wĩ mũndũ wĩ gũkũ media house ĩno tũrĩ ya Inoro thaa icio ũrĩ wathiĩ ite icio cikorwo ciĩ ndarũku tondũ nĩ mũthiaga briefing kũu rĩ tũtĩ tũu onaga carpet rĩ acha nĩ tũtige renovations wa mbeca ndĩrenda kũnyita point yanyu na point na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ wĩitangi wa mbeca national government county government mwena thĩna na thirikari cia county citigeciria atĩ nĩ tũhingĩte maitho atĩ rĩu tondũ tũrorete finance bill aca no we know nĩ tũramenya ona inyuĩ nĩ mũrahĩtũkirie budget cianyu na harĩ indo muongereire marĩhi muongereire harĩ budget cianyu mũtabati gũkorwo muongereire for example harĩ county ndĩraiguire atĩ mũndũ wĩna power so gũkorwo wĩna power so nĩ ũrĩrĩhagĩra karengi ati warenga mĩtĩ warehwo magana maku 5 ucoke utunywo igoti mundu wa gucina mbembe ararĩhĩra magoti make koguo matigeciria ati nĩ turamamũrĩka nao ihinda reke twambe tu deal na marĩa twĩna mo thaici kĩũria kĩngĩ kũrĩ wa itanaigua kuma kũrĩ wakiri nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya mothe mũtirĩ na mũtongoria na mũrauga mũtirĩ na mũtongoria na mendekithia manyu ndikĩũĩ ũrĩa mũrandĩka nĩ ngĩũĩ kũrĩ ũrĩa mũretongoria na ũrĩa mwĩkĩte atĩ biru ĩno tondũ harĩa tũgĩkinyĩte nĩ ta kũhĩtũka rĩ na nĩ kahĩtũka rĩ kũringana na ũrĩa gũkĩhana rĩ thutha wa hau mũgũcoka mũkinyũkie makinya mahana atĩ reke tũtige kuga biru nĩ kũhĩtũka tondũ kũngĩkinya nĩ yahĩtũka kũngĩkinya nĩ yahĩtũka rĩ let's just say maũndũ nĩ hĩndĩ rĩu magũkorwo mambĩrĩria nĩ hĩndĩ gũgũkorwo gwathererũka no biru ĩyo akorwo nĩ kũhĩtũka rĩ nĩrekwo ihetũke na mendekithia marĩa ithuĩ turauga biru ĩyo wakorwo nĩ kũhĩtũka nĩrekwo ihetũke na mendekithia marĩa turauga tondũ the reason why tũraregana na biru ĩno mũno rĩ tũtirarega atĩ nginya ateti nĩ maroka na magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ kwĩna maũndũ mangĩ mega mekuo makagweta maũndũ maigana ona mega megiĩ kũruta igoti fulani nĩwanyita tutirarega hena maũndũ mega mekuo kamarambiri guthoma na last bill nĩ maugĩte matiathomete he andũ matathomete hai ona mũgũkĩ mahoji na mauge matiũĩ ũhoro wa finance bill mũtiramonire haya ngwĩciria rĩrĩa makĩrĩirwo kamũhuko karĩa makĩrĩirwo nĩ makĩhotire gũkĩmĩthoma nĩ ũndũ wa kĩgĩna nĩ ũndũ wa nĩwamenya it is a motivator anyway when we are talking about money is a motivator kwa ngwĩciria rĩrĩa makĩrĩirwo kĩgĩna nĩ mahotire gũkĩmĩthoma nyamũ ĩyo na reke ngwĩre nĩ ta ũnjĩrĩte atĩrĩrĩ gwitũ kũhandagwo kahũa gwitũ mũkũrwa-inĩ nĩ ta ũnjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ kahũa nĩ gakũrĩhwo na mbei ĩrĩa yothe ngwenda nĩwanyita ndenda karĩhwo na merĩ gakũrĩhwo na merĩ no nĩguo kahũa kau karĩhwo na merĩ rĩ ndĩhande bangi ndakinya kwendia kahũa ngendanĩria kahũa na kĩ na bangi we no wĩtĩkĩre wakiri tũgĩcoka kũrĩ nĩ mũrathikĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya mũno makĩria na hihi na nĩgetha mahote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ na mateta mao makinyanĩre nĩ maiguĩka wega mũbatiĩ kũmateithia na njĩra ĩrĩkũ matigae gũbaca onaha na inyuĩ na ũgĩ wanyu ũrĩa mũbatiĩ kũmakinyũkithia ũndũ wa mbere nĩ kũrekwo kĩndũ kĩretwo civic education
civic education era happen in all ways. Namenya tene beo did specifically Gen Zs. To talk about beo did to tara 35 and below. No specific. I'm going to first focus on Gen Zs. Gen Zs ayari adwa mashiare tokuma 96 uthie na iguru. Aya ciana she we were dismissing them. Tuonaga ni adwa social media. You know, it's a tool. No tutionaga fata wao. Tunaga adwa they are not very interested in politics. Todo hede ya Kenya atariria kwari na when this government was coming in. The focus ya politicians they are adwa. Of course, yare millennials then. Na our parents and the rest. It was not very great on the Gen Zs. Now, talking it hard tugakiona even this social media is a big tool. Na ni maumeta social media, and this is where the civic education is happening. Na odoge mukariganirwa ciana ici ni thomu. Utire modo muri twesharirwo. Na aya most of them have benefited from Kibaki's free education. So ciana ici 98 even 100%. Prove me wrong. These people are educated. Ni modo kohota kurora ana aga kunyita the clauses as it's structured hare ha finance bill to maybe at the legalities and all ni araona ni what tax does ni the world is now also a global village ni arahota kurora Kenya tukinyite haha GDP yetu haha, but are we gaining nothing? Okabokarora tukarora igoti ya East Africa. In fact Kenya niyo need to tax the most, but with the, I would dare to say, with the least progress. We are not seeing these other people complaining as much as we are. Tunaona iga adaginya shikiuma goko shigathie ko these packs we mudo mwethe ugaikara ukayuria niki niki makambuni marauma Kenya. Why? Can we afford power? No. Because civic education is happening in all ways through themselves because they can read and they understand. Social media is here. It is as advocates we are doing our best to actually just break it down. Uria modo aguthoma na anyite. Toka umahau magathie even on all, apart from all social media platforms. Magathi enyewe makanyitana. Rira mathie kurorogana ri. What do you think is happening? It is in person. Ni marahota kwarireria maundu maya. It is happening and it's affecting all of us and especially them. So civic education is number one. And it's going to continue happening. And some of the things we can just point out. Okay, riu mundu uyu munini ni hindi araigira wira kana igirite wira ni hindi aja kwiyaka ni aguraga buroti o haria namenya merwo ni makuriha kindu your property iri freehold egutanwa leasehold. Freehold ni kuga ndurihaga taxes, ndurihaga yo annual rates, land rent ndurihaga icio. No riu okerwo na mugunda waku gaburoti kau freehold gakuhiriria an urban area. It will be converted to leaseholds. Okay, imagine agikoro kwanyu mugoda wanyu ni ugikuhutetie a market somewhere. Anything that touches close to markets and things like that, it is counted as an urban area. Mugoda wagu kago mukiaja kwirwa no wa convert no agitweka leasehold. No aja kuriha rent. Is it something you can sustain? Is it sustainable? And previously, because Totikoreto Tokeri had those kinds of taxes, what was the rationale? Niki meshiriti, meta atogoria. What happened? Todo, I mean, people in treasury, these have to be the top minds of the country. I don't understand if a politician does not understand what they are doing, even in parliament. Atorole moju beneke maravotira yes kana no kule no toy. Auga ni kĩgĩna. Can you imagine that being the only? Ateka motivator karia ndore nafata na andu aria makurehire hau. Wewe nafata na kĩgĩna. Are you a leader? Our Gen Zs are doing much better. Abonyitirire point iyo o hanini twambe twikirie ni tuguthie na mbere nigetha utirikirie point icio. Mururu wa Inoro TV ni ngatho ni undu wa gwitikara gutwarana hamwe na ithuĩ huririkane njira cia kwaraniria ni 22488 namba ya Themethi, Facebook ya Inoro TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni ya Gicimu Joseph ona kana ya muruna wakwa Gathoni wa Njehia utwaranirie hamwe na ithuĩ na twina timu yothe ya Mbeũ Njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na wakiri gũkũ thĩinĩ wa studio. Ciũria ciaku tugukorwo tugicokia imwe ciacio ona ninge kumenya Gen Z muthenya wa rucio mabangite atia.
Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Megorwa simply adoma metaga seedlings. Yes. Goko twikaga kindu gitagwo propagation, kukuria mbegu ituike kamumera kanini gaguthi kuhandwo in the main shamba. Good. Riu na ha twikaga kindu gitagwo soilless media propagation. Muthenya tha igere cia hwaini Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩ ũrore wirorere rugano rwa gugucanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo mũthingi wa family maĩ maku mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma family weumba nyũmba yakwa Anupama ohaha mitambo-inĩ ya Inoro TV. Negatho murero wa Inoro TV ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ nginyagia we uratwandikira kwitikira njira citiganite turerorerwo kona ciothe cia bũrũri wa Kenya na ngwiraga Inoro TV haha noho ungimenya uria maundu mothe marathie na mbere makihanikaga kurumirira tabarira citu ciothe oro ndumwe na mohoro maitu muthenya wa umuthi ari kiumia gia keri kia mirurungano na iria ratwarithio na mbere ni mbeũ njithi kana Gen Z na tukiri nao thiini wa studio oro ndumwe na uteithio wa wakiri nigetha ari othe marahamurithio na aria marenderio guoya makorwo makimenya ihoto ciao cikiri mwena uriku no mbere ya tucokereirie ndereti-inĩ ni kurari na kiungano gia athuri gikuyu kuria mwena wa Kiambu na aria maronao magikitie muhwa wao wege maine na mirurungano eno irathie na mbere oro ndumwe na mbeũ njithi tombe tuthikiririe miario eno moka twarane moka twekete no na tukiaragia ri ni mamutwarite igoti-inĩ ni mamutwarite ki kuria Nyeri Naikuru Makandara merwo na andu makiaragia ri macira ni marutagwo nigetha andu mahote gucira me hamwe we kana atia ndiguo kana tiguo ni hari message marageria gutwira tondu na ni turageria kumithikiriria tumimenye na nie kiraingira andu ni muthikiririe message iyo mote kuingira hakiri-inĩ icio ciao tugerie guthii thabari imwe twi nao mutikamahure na njogoba
mutikamahure na mishinga mutikamahure na tear gas mathikiririei tondu twaga kumathikiriria tunyitane na tuingire space iyo yao ni mekura na tikura mekura ati more ni guturira meguturira matuike andu angi tondu ni maandamano ma muthemba ucio turona tutire tuona Kenya no ni twamonire na Arabs yetagwo Arab Spring koguo ithue no twende ona thirikari ihote guthikiria ni gikirerwo ni ciana ici. Wajua hawa ni wasomi na wanatumia the new technology, they are more informed, wanajua pale wanadanganywa za ile sisi wazee hatujui kama tunadanganywa. Kwa hivyo they should be listened to so that they can that is very healthy. Ningesema ni very healthy kwa maana ile mambo wako naye na ile watareta itafanya wengine waamuke wajue wanakosea ama they are going to the drains. Mugomo ciana iria iragoma ni ibati kuthikiriria lakini na cikiaria na mugambo umwe itekurete mbara kana itekuonania mbara tondu kuri undu mangionania mbara makenagoma makire makuthikiririka tondu nthino ya Kenya ti ya mundu umwe. Aya tukire od ciegie aria makithiete na mbere na tomatuko makiaria ciegie Gen Z na kuria mwena hwanya hururu president ni arekinyetie kanitha-ini mwena kuria onake araikirie muho wake thutha wa gukorwo akirite gwa kahinda muthenya wa ira riu ni aronire anga ni kuhiuhire na araikia muho wa mbeu njithi akimera ati ni arenda maranirie. Hawa vijana ni watoto wetu, tumewazaa na ni watoto wetu ambao tumewalea. Mimi nataka niwaambie hawa vijana wetu, mimi nawapongeza kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lenu la Kenya. Aya niguo korage ikarire na ne mwakeigua atongoria acio wa ilimu oro ndomwe na wakiri wa ilimu itanamba gucoka kwi wakiri ni muraigwa riu ona andu aria aciari aitu na aria angi makiri hau kabere ona president ni akiuga marenda mwaranirie inywe ni mwihariirie wega na mugucagura amwe to mutingigithithio wothe. Reke tuge ni turakena muno ni uria aciari aitu mara tuhe support na ningi tugakigwa tumatete muno tondu ni aciari aitu. No tuge kwaria tutirenda gutinda tukiaria muno kiria turenda ni ati na ni ndakwira agikorwo bill ni rahetuka ehetuke na mendekithia mariku maria tuheanite. That is the only thing. Na tate thirikari ndioi thirikari ni ramenya kiria turenda koguo thirikari ni tie gutinda riu magukiaria nau ni makwaria na o mundu aca turi andu aingi muno na tutiri na mutongoria o mundu ni aretuma hake tondu o mundu ni aramenya haria economy imwikite atia imuhihinyite nwanyita koguo ri ni meke na ciiko mahinda ma miario ni mahetukirwo ni mahetukire tene koguo ri reke twambirie twike na ciiko na njoke hutie handu hangi wanjitikiria njuge ni turamenya maundu maria mothe turauga ti mothe me thiini wa finance bill tohoro cio wa migunda na leasehold na freehold me thiini wa land laws amendment bill 2023 hiyo ni number 2 yeah. Then turauga horo wa the CAS bill, just get rid of it tutiramienda ni yake CAS ni wa ate CAS riu ateithie CS wira tondu andu aria me office ya CS wira wao ni ti guteithia CS wira position ino ya murage create haha a very unconstitutional ya CAS ikire yake. Also other unconstitutional positions like office of the wife of so and so, office of the wife of so and so ni muri mbeca icio na muthurigwo uria cia muthurigwo tiga kwenda gukorwo wina office itari na wira. Don't ndugakwa wina tama ya gutwika flower girl no office cio ni cininwo ciothe. So that's what we are saying. And gehutia the land laws amendment bill again ni gwenda kuga ona ningine tura notice section 107 ya the land act ni muramieheria na mukeheria mandate ya ruhonge ruria rukoretwo hau rugi the national national what yes the National Land Commission, thank you. The National Land Commission irekoretwo eta arbitrator between ithue na thirikari ni muramieheria mugacoka mugeta mukanengera mandate yo CS tutikwenda horo cio. The National Land Commission ni ikare na wira wayo ni mandate yo yakwa kwa ya compulsory land todo section 107 irauga atiriri
thirikari ingenda kuoya mugunda kuma kuri we ta Mukenya thirikari yoyaga migunda igaka barabara maundu macio mangi mothe no muhaka ihetukire the National Land Commission no tha ici rauga atiriri ati CS the cabinet secretary niwe rutaga mawira macio no ri gutetera agikorwo mundu uria we thirikari-ini niwe arbitrator waku na thirikari oroyo na ginya Celestine we mediator bado na nejo ni ukumateithĩrĩria muno kwaraniria na thirikari kana mo kumateithĩrĩria kwaraniria na thirikari bica icio urona thĩinĩ wa television yaku ya Inooro TV ni barabara-inĩ ya Kiambu Road na ni arorongani magĩteta ni undu wa uhoro wĩgiĩ meharĩa mwena wa DCI ni undu wa amwe arĩa magĩkoretwo makĩnyitwo rĩngĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩnyitwo na makaga gwa kahinda na no gwecaji ni undu wa muthenya wa rucio ni tuguthie na mbere tugikurehagira ndete yo wakirio tugithia na mbere na kuona mbica icio he handu kuhutagia itana ikiria mwena uria ungi wa Gathoni uhoro wigie maundu maya maria muno marabatara na maria mukumateithĩrĩria na nwakiigua ginya ona thuri agikuyu na president ni aramerire ukaitwaranirie mabatie gwika atia na ni maundu mariku muno makiria mungienda kumateithĩrĩria undu wa mbere kumeta moke maranirie ri marameta atia na njira iriku as we speak the amendment iria mathire makiuga ni tweherie ici tweherie uhoro wa migata kuri andu metire but they knew already ni mahotire guthikiriria the outcry ya andu aya mbeũ njĩthĩ all mathikiriria they know exactly where it's hurting tondo at the same time ri ora tugire social media is a great tool through that social media all grievances sure they have been brought forward kogo timatikuga matioi na matikuga ni hede leo marerwa I mean how many shows have you held thirikari tuga thirikari nia itheti ajube aria twekirite hau parliament ni marathi kuthikiriria itheti matituthikagiriria utikwa mujube mwe eri maratuthikiriria na thaici matiraigwa mateta it is not leadership positions Gen Z mareda kana adwethi mareda it's not leadership positions it is not political parties they know exactly where it is hurting todoma these other things mareheta shire distractors they realize ni maikarira na Kenya distractors ishire shitirare todore kwagera kindu ta megate motor vehicle tax of course ni mamenyaga those things they will not see the light of day ni mamenyaga nao haha gutiri a big distraction from the real issues the real issues nedake nira muno ginya meheria kindu ta KRA ukorwo makimenya uhoro wa besha iria ciingira M-Pesa-ini yaku mahot ati ni mrenda ku exempt mundu tocio how you keep wondering wageciria rational aya makorogo maikarite haria magithondeka these bills what is the end goal na leo tukauga president ajetekeria ati how to do ariri president he has yet another chance his excellency has one chance when because I will not dikuga if I know when this bill sails through he has the power wagushokia the whole bill back to parliament with amendments yeah it is a power reserved to him he has the one ogwara moke to dikanirire moke to aranirie that is his greatest chance when this bill sails through because it will our politicians mereirwo kĩgĩna ri netukioria mekaga and that has not changed na digwete makiuga atiri utondo ni mauga turi andu ega ri matinauga ni turashenjia matinauga ni tura reject matinauga what you've said we are doing mauga ni mweka ni what is that that is ugoneta guturuma it's very insulting what have you done tugutumete haria urute wira uria wagirire you know exactly what we are fighting for so the president has yet that chance it is up to him kogo guga beojede let us proceed no relenting kia mwisho ringi tutanathie mwena uria ungi tuonete nginya arutwo aingi ni makoretwo makinyitanira na mbeu njithi tondu aingi ni akuma riu nginya thukuru ngina aria marandikirwo mawira hanini na aria marutarutete tumawira uhoro wigie nginya aya me thukuru mbeca cia capitation na uhoro wigie help na ki gwicirio nao maroreirwo na ki gwicirio nao maroreirwo muno muno campus shukuru anyone wa benefit kana help they are able to sail through campus very easily. Today maybe the whole year they are paying maybe 30,000.
Taishiri, per semester, it's almost 100,000. What will help do? That is one semester. Will they go for the next semester? What will help do? Yeah? Now, don't forget, you cutting a whole generation with your school. What stand to gain with an illiterate kind of citizens? What does it stand to gain? How is it helping? Okay, it is one, but actually, are we Singapore right now? Where is Singapore right now? Are we Singapore? Are we even close to the corruption? But let's see, the kind of, we have that actually. When you look, I'm not sure, but is it that the country to Hairelo and Tokyo this when Kenya was very young? Is it not? But are we even close to where they are? Can we even dream it now? Where we are, it is the money that has been collected. But sure, the maki oganagari. Magi jera this near the Ricardo Maratura. This is how we are sealing the loopholes. Tigumagoka moka ayokone mare heire into about 50 million. Surely. How are they helping us? That is part of the tax. No, this is tax money. This is money belonging to us. This is not free money. Constituencies, the counties, this is where we are also seeing very big problems. Yes. Actually, that is where corruption now in Itete. If they are telling us that the governors are accountable, if they are telling us we shall never hear about wheelbarrow, that is where corruption is, yeah? Yeah? What we already have, nation, we have, Netra Dakwere is 302 billion from this finance bill, and that is commendable. But how? Neto agekorone maracho neto ko better this much. And this is how to correct to get to miraishi to akobire. No motigeto era ni marakobire. Alafu mukogerera from 8 million to 57 million share state house koko there as a operating expenses. Aya tugithie mwena uri ogyo gathoni ate murago fry angake odo ndiraiguira ira kanitha. Aya tugucoka hau kitombe tuthie mwena uri ongi we gathoni na ne ngatho ndu uri uratwarana hamwe na ithuĩ gathoni ngwiciria ni urona maroro maria me mwena uyu na tambo twire mwena ucio mukiri na mundu ti theuri kuhana atia na andu athika marauga atia. Thengio gicimo na turathie na mbere na kuririkania mwiroreri ati ni tugwetete mugeni ungi mutongoria wa andu ethi kuma kuria county ya Nyeri wetagwo Zuena Wambui no atwira kumana na haho ya ugitiri wake ndego kuhota gukorwa agikinya guku studio tondu kuri na andu maramurumirira na tugioka guku kuri we theuri hihi tondu rucio no mugifangite gukorwo barabara kururungana ni uraigwa ta wena wasiwasi kana ni uragia guoya ni undu wa ugitiri waku? Gathoni ithuĩ angikorwo kuri kindu ki ngoro-ini itu ni ati ithuĩ guoya tuti twagura tutikugura tutikagura na ndagika ya muico riria tukona okendio no tuucinire tondu guoya tutire naguo na it is very unfortunate case teno ya Zuena ati thirikari ino yaingirire na kuga ati ithuĩ turatura tuhihinyagwo ona guku kwana korwo na mundu wanoka haha tabarira yana korwo hakanyitirwo haha nja koguo ti thirikari itoi ati kuhahithia mundu na kumwenderia guoya ni uru nginya munini wa munene wa bururi thaici anathia kagirwo kwao na ugaga ati arutirwo nginya nguo mbere ya ciana ciake koguo thirikari iyo ni turamaka muno na tukarigwo kari muthemba uriku angikorwo o maingirire makiuga ni matengeragio ni borithi na riu ithuĩ ati nginya haha njikarite ndiũĩ kada kinya haria bara ni nguoyo toguo Zuena aragitigira ni undu wa gukorwo ati ni arafuatwo ni andu maundu macio ni turera thirikari. Kenya Beguti ni hanini uria ni muteteri wa ihoto cia muingi wikane ta Boniface Mwangi reke twambe tuthikiririe. Ourselves to the police. That's why we're here. Tunajipatiana kwa polisi, tuambie wache kuwa watu wetu, wache kupiga watu wetu. Last week on Friday they killed 2 people, but tomorrow we're back in the streets. We're asking everyone who is home, if you don't want to come to the streets, don't come to work. Kaa nyumbani. In solidarity.
because akianza kutu oppress vijana wetu sahi, we will not become slaves of the IMF and the World Bank. I think the state... No, tulipata abduction outside City Mortuary on Friday. 3 Subarus came to arrest us. We managed to escape. They said, bala mtu kidnap kwa barabara, wacha tujilete. And here we are. And then the president is a liar. Anasema he wants dialogue. And he's abducting people. Where is Shad? Ask the president, where is Shad? We cannot live in fear. Ruto, you work for us. You are an employee of the people. Why are you abducting us? Look at these police officers. Wamejificha sura. Angalia. These are people who are kidnapping people. These people are the ones who are making people disappear. The president said, no more Rivayala. No more Rivayala. This is Rivayala all over again. Angalia venye amevaa. This is Rivayala all over again. Abductions. So, Boni, why are you waiting? Naona mmeko nje. Hatujui, lakini tumejileta. Kama kutushika tushike. Kama tushiki, tuende nyumbani tupange maandamano ya kesho. All over the country, wherever you are, protest against the financial bill. We never gave Ruto's wife work to do for us, or Rigazi's wife. Why are we giving them money? Our kids, he's cutting off school feeding programs to give his wife money. How selfish can you be? When the president is not lying, he's flying all over the country, all over the world. Ambia Ruto afanye ile kazi alipewa. He's doing renovations in his house, in State House, and we don't even have enough hospitals, we don't have enough libraries, we don't have enough schools. He's wasting our money. Our police ambao wako hapa, hao wanaishi kwa nyumba za mabati. Let it be clear. We are not afraid of the police. Yeah. We are not afraid of being arrested. We're not even afraid of dying for our country. We are ready for that. But the state should stop using state machinery to silence dissent. Kenyans have spoken loudly and clearly. Reject finance bill. And then the state is using state machinery to abduct people, to disappear people, and then they're telling people that we are ready to dialogue. Is that dialogue? When you're arresting people, you're throwing them into, unknown places. Incommunicado. That is unconstitutional. How can you violate the constitution and then you are saying that you are ready to dialogue? That is not right. This is not dialogue. This is not dialogue. Kimani Ichung'wah, welcome to this particular protest. What do you say? Atuongee na Bibi Ruto tumuongeleshi. Tutiari muka wa Ruto. Na. Okay. Nam Nimroda tu. Acio ni ateteri a ihoto cia muingi aria marorete kuria wabici-ini cia DCI kuria kurerikana amwe a aria makoretwo muhari-ini wa mbere gukorwo magitongoria mirurungano ino ni maranyitwo na njira itari ya kurumirira watho. Na theuri ni ugututaragiria uhoro wa thirikari yaugire yo ni atengeragio no riu mareka o uria makumithagia. Niguo ngugaga thirikari ino ikiingira wathani-ini ona twamiguireire tha nyingi muno tondu hindi ciothe maugaga uria maratengerio ni borithi ona tukaigua nginya kundu nginya kwanyitagwo mahoerwo nigetha matigatengerio muno ni borithi. It is very unfortunate ati ihinda ta riri thirikari ona ndininite miaka iri ati o solution iria marona nene muno handu madili na maundu maria mari mabata marona solution nene muno ni ku abduct andu agagutunya thimu ati riu nginya tha ici mundu ta Zuena ndangioka haha twariririo horo wa mbeu njithi tondu ararite agitengerio ni andu agathie handu agakora ngari iria iramubuaterio hau thutha wake. It is very unfortunate na turenda kwira thirikari u tafadhali focus on the right thing. Tigai gukorwo na distractions cia maundu matangimuteithia. Thina witu ni finance bill. Tiga gutinda ugibuata ukimenya kuria ngorenge tu hanini tuthikiririe uria wari Chief Justice Willy Mutunga onake akiheana ndumiriri yake. The police are supposed to comply with human rights and so forth. So look at that. We have to go with Ni ikundi itiganite cia ateteri a ihoto cia muingi aria marathie na mbere na gukumithia maundu maria makoretwo magithie na mbere aria mararurungana gukorwo makinyitwo mugaru wa watho. Na guko studio tugicokereria kuri we theuri no tuguthie na mbere na kuonia mwiroreri bica icio kuma kuria cikaro-ini cia DCI mwena wa barabara ya Kiambu. Ni ugutaragiria uhoro wa maundu maria marathi na mbere kuri andu aria mararurungana. Ngugaga athoni uhoro uyu wa ku abductwo
na wa gukorwo nyumba wa gutinda ugibuatwo ogetha tu ukire ti direction njega ifataire kuoywo ni bururi na makiria atongoria bururi iyo ni direction itari njega na ithuĩ turauga ũũ ona wa tunyita ndũngĩtunyita ithuothe turi more than 55% ya population ya bururi uyu ndigwĩciria kuri handu kana kuri thero ĩngĩiganĩra nuthu makiria nuthu ya bururi uyu ukunyita zuena ũmũthĩ unyite theuri rũciũ unyite ũcio ũngĩ mũthenya ũcio ũngĩ no ugukorwo uthirĩte na space ya gũtũiga kindu kinene ungikorwo ungitwika no guturaga na tukwariria president wa bururi uyu tondu kuri hindi onake agika campaign akinyire handu atengerio muno ni machinery cia thirikari hindi iyo akiuga nie uria ngumuhoya no mutika hutie family yakwa koguo na ithuĩ thirikari kindu kiria tukuhoya kinene no hutie maundu maria mothe mangi ungienda kuhutia ndukahutie family citu ithuĩ no wike uria wothe ugwenda gwika na ithuĩ tutire na thina no ndagika ya mwisho ithuĩ turenda maisha maitu mahuthe ithuĩ turenda magoti maya mwikirite mutengerete iguru mahuthe na ni ndaigua ni njiguire gukirwo ati rucio biro ino ĩngĩhetũka gwĩkwo atia ithuĩ ni tubangite tutikwahiriria horo wa rucio tondu rucio no tumahe information iria mangihota gututega nayo no ni tukwaria on an event biro iyo mahetukie ithuĩ ni tubangite na generation ya itu iria yothe diaspora ni gugakorwo na mirurungano ya embassies ciothe iria cirĩ nja ya bururi uyu kumania na hau ma ajumbe othe aria maravotire yes ni tuwe biashara ciao it is public information biashara ciao haria cikoragwo tuku boycott biashara ciao ona o maigue ruo ruria turaigua tugutiga go consume products ciao ginya hindi iria marigia kiongo matuthikiririo ria turauga na ni turaigua uru muno ati ithuĩ tureyarĩrĩria tukageria kumwariria nigetha mututhikiririe no solution iria mungikorwo nayo thirikari ingikorwo nayo ni gutunyita koguo turamera tafadhali ndo mutingitunyita ithuothe na solution itu mungenda guthii na mbere na kuhetukia biro eno mugituhinyiririe muthii na mirurungano eno ndigutiga tukumitwara tumirute bururi-ini uyu tuthie embassies iria ingi cienja na uguo niguo tugwika na turirikanie mwiroreri ati mbica iria arona hau ni cia arurungani kana atongoria a ikundi cia gutetera ihoto cia muingi aria mathiete nginyagia wabici-ini nene cia DCI magikumithia mutugo wa aria mari muhari-ini wa mbere thiini wa mirurungano ino gukorwo makinyitwo no theuri tondu thirikari no nginyagia kirogote magoti na nigethe hote gutwarithia na mbere mibango yayo ni kuga magoti maria taru maria mararogotirwo mwaka uyu urathira matina huthika uria kwagereire na nituonaga ona KRA ndihotaga gukinyaniria itanya riria ikoragwo hetwo kana niki gathoni reki ngwire thirikari ino iratinda igitwira uhoro wa wastage na nie rimwe ni ndirakira uguo ngeyuria atiriri nie ndi ndacagurire president na ngicagura William Ruto ngicagu agithondeka cabinet yake ni ndacagurire president agithondeka cabinet yake maundu maya matumia ao twauga riu ni tukuma finance ri mokiraku ona ni kuria ngirutaga wira mutumia wakwa ndakirihagwo agikorwo yo ni direction irenda turenda kuoya ri ona ndakirihagwo wastage iyo niyo tutarenda gukorwo twinayo mbeca cia muingi kuhuthika mbeca cia muingi reki cihuthike uria cibataire ni kurari na discussion irariho ati thabari ya kuma haha guthie kwara ruhe US turathire turakorwo na chartered plane ya milioni 200 gathoni ati turarihira ndege president ogire ni aratake no amenya okay ni information iria twaheirwo angikorwo no tuhuthire nyumba yakwo na mbeca we ucoke uhake rangi na mbia nyingi ukira uria yakirwo naguo kuu ni gutwira atia ugacoka ukanjira ati kwina confidential budget ati budget nie mundu uri urutaga mbia ndibataire kumenya kuria irathi kwina confidential budget ya milioni 800 yani ni ukaenda kumenya uria nguruta mbia no uria uracihuthira ndurenda kunjira who do you mean
ithuĩ tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ tafadhali angĩkorwo nĩ mũra ona budget ya last year angĩkorwo mũtiaihũririe kũrogota mbeca rĩ ĩno ĩngĩ watũthondekera ya 2024 rĩ wongerera mbia ingĩ nĩkĩ na iria ingĩ ndwarĩkirie ndwambe cut cost on wastage ucoke uhakikishe nĩ wa widen andũ arĩa mangĩhota kũruta igoti ũmongerere ũtũthondekere atĩ niĩ ndĩ harĩa haitũ kana mũndũ ũcio ũngĩ mũrata wakwa arĩ handũ nĩ ahota kũrĩha igoti weka ũguo rĩ ucoke ũgĩtũrĩhie igoti na tũrona ona maũndũ mangĩ marararaka mũingĩ nĩ tũrerwo twĩnyitie mũcibi no atongoria mũtũrĩre ũrĩa maraikara ndũrahanana na bũrũri wĩna thĩna very unfortunate ngũroraga haha social media ndona mũjumbe wa Belgut ekirite kiratu kia 156 na no ratwira ati twinyitie mucibi tukarora president witu arekirite mucibi wa milioni 2 wacoka ukanjira ndenyitie mucibi twacoka tukona mujumbe wa Kapsabet ati arathi anyitite milioni 20 mujumbe na nitwe mushara wa mujumbe ukoro hana atia milioni 20 weekend eno milioni 20 weekend eno enge it only speaks to one thing either kurebia muraruma iria turutete kana niguo akianjirie kuraga mbeca andu magithiga handu makongania it only speaks to one thing ni muraria mbeca cia muingi kana mbia cia muingi ni cirahuthika uru na mbeca ici we will not be used ate ithuĩ tuku finance maisha manyu ate we uihuritie mbia nginya kiratu kiria urekina ni kia milioni 2 no coke urugame unjire ate riu nie ndenyitie muthiori ona ndikarie mutu ndirathiaga naguo ati ngathukuma mutukio emwe mwaka ucio rariho thaici ngithukuma uroka we nuthu ni undu wa magoti maria ndineirio na tugithie na mbere na ndereti ino hihi mirurungano ino ni igite na umithio tondu turonire ni andu mambiririe kururungana kiumia kihituku no abunge no marathire na mbere na ndereti ino na maramihitukia gikiro gia keri gathoni maundu maya ri before tururunganite matiekire amendments twarurungana ni marekire amendments tukururungana ringi maguithie maga kuguithia tururungane image iyo president arageria guthondeka nja wa bururi tuthie tururunganire nginya kuo nigetha biro iyo kametha-ini yake akamicokia bunge uguo niguo tugwika umithio wa mirurungano iyo twinayo ni turawona tondu wa mbere ni tuonire gwekirwo amendments makiruta tunini marutire tukururungana ringi nginya president areherwo biro iyo tondu ni turerirwo ira ni mweshimiwa Koimburi ati mararingagwo ngudi ya milioni 2 ni tuwi no makuhetukia mahetukia on an event makiage gututhikiriria mahetukie committee stage yo mari ni tukururungana o ringi nginya embassies icio cia nja president areherwo aigua thoni amicokie bunge ni thengio muno na mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku kuria turi na andu ethi aria ni gicunje kia aria marathie na mbere na gutabania mirurungano ya uregani makiregana na makiria murigo wa magoti uria thirikari irendekithia kuongerera kwa hinda riri tukwamba tuikirie no ona twacokereria ona ni tukurongoreria ndumiriri ciaku ni nyingi muno no tuguthie na mbere na guthikiriria uge waku guku kwa Inooro TV. Thenya wa kana tariki 27 wetandatu mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ugeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya ndereti-inĩ ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya.
Njĩtagwo Jane Keiro Golden Voice, nina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwakwa hihinya *811*271#. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Wĩra ũrĩa wothe ndutĩte wa kũmũthomithia, wa kũmũrera, rĩu we nawe nĩ ũrakĩrĩ mwĩhoko wako rũrora wanjĩrĩria mĩtugo. Baba kaĩ gwĩkĩra warĩ kuga nĩ ndatiga cukuru. Ngagĩthingo nĩeka na ũkanjĩra kũu ndũkanacoka rĩngĩ ona ndũkenda kũrota rĩngĩ ũgĩcoka kũu. Ndĩkĩtie mĩaka ĩrĩ ndĩkie cukuru. Ona wĩ mũcerere nĩ ũkorwo amĩtiganĩria hau nĩguo wega. Mwiroreri tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti gũkũ tabarĩra-inĩ ya uge waku, na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru. Gũkũ tũracemania na mwandĩki witũ Robert Maina akĩthikĩrĩria uge waku kuma kũu Naikuru. Nĩ ngatho na ũmũthĩ tũrathikĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro, na arĩa mararũrũngana ũmũthĩ magĩtetia ikinya rĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Charity Kathambi kumana na ikinya rĩake gũkorwo agĩikia kura kũhĩtũkia ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ĩkoretwo ĩtemanĩtio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Moro ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya finance mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Kuria wa Kĩmani. No ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩigua ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya tũigue mũrũrũngano ũyũ wao megũthiĩ na mbere naguo nginyagia rĩ. Thengio mũno, rĩtwa rĩakwa nĩ John Kamau na tũkĩte aya na mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũraregana na finance bill 2024 na tũrauga gũtirĩ ũrĩa mũmbunge ũrĩa tũcagũrĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ angĩthiĩ kũhetũkia atĩ gũtuĩke rĩu ciana itikũmĩa tondũ nĩ mambatĩrĩirie diaper, atĩ rĩu gũtuĩke rĩu imwana ta ici itigũciarithia, atĩ tondũ rĩu diaper nĩ ithire igũrũ, atĩ nginya rĩu airĩtu na atumia matikaure tondũ nĩ mambatĩrie sanitary pads. Twakiuga nĩ tũgũka tondũ nĩ twamwĩrĩte nyamũ tũtiramera ta ikaria Njoro, na tondũ nĩ onanĩtie atĩ ndangĩhota gũthiĩ na mbere gũtũrũgamĩrĩra, tũrathiĩ na mbere na mũrũrũngano ũyũ hatwĩiga toni tũrorete Njoro, tũnyitanĩre na arĩa me Njoro, tũcoke tũthiĩ wabici-inĩ ciake, na mũthia-inĩ nĩ atĩrĩrĩ, we have to recall the MP. No nginya twandĩke twoe signature cia kuuga atĩrĩrĩ, she is not fit to continue leading us as the people of this constituency, tondũ maũndũ marĩa ithuĩ tũreganĩte namo nĩ mwarathiĩ kũhetũkia. Thank you. Tukorwo tukĩigua kuma kũrĩ mũikari ũngĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Njoro tũigue mũrũrũngano ũyũ wanyu nĩ tuonire ta ciumia ithatũ hĩtũku mwandĩkĩte memorandum ya gũkorwo mũkĩmwandĩkĩra wona akinya mbunge-inĩ ya bũrũri akorwo akĩgũithia ndereti ĩno ya kĩgĩna, no ĩndĩ kĩrĩa tũracokire kuona nĩ akĩmĩhĩtũkia. Hihi harĩ handũ mwakorirwo mũkĩiganĩra nĩ mamwe ma marĩa me ndereti-inĩ ĩno gũkinyĩria atĩ mũmbunge wanyu nĩ egũikia kura ya gwĩtĩkĩria kũhĩtũkia ndereti ĩno? Njĩtagwo Karangi wa Wanjikũ kuma Njoro na ndĩ ũmwe wa arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũmbunge witũ, na tũkoria atĩrĩ tondũ nĩ twamũtũmire na tũkĩmwatha tondũ nĩthuĩ tũmwathaga tuo twathaga, tũkĩmwĩra athiĩ auge ũrĩa andũ a Njoro marauga, na andũ a Njoro maugire matikwenda finance bill nĩ tondũ so far ĩrĩa ĩho ya 2023 nĩ mahinyĩrĩirie enough ĩkamatua thĩni. Rĩu magĩcoka mongerere mawatho macoke matuongerere magoti mangĩ-rĩ, gũgũikara atĩa? Njoke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, andũ a Njoro matiumĩte milioni 2, tũtirĩ araithi ũguo aratuoya. Tũmwĩre andũ a Njoro ithuĩ tũrĩ agoro, na angĩkorwo aciari aitũ megũtuo ngombo atĩ atumia aitũ matigũkorwo makĩgũithĩrio, rũĩ mũndũ egũthiĩ kuongerera diaper na pampers-rĩ, mũndũ ũcio aratwĩciria atĩa? Eti gũtũnina aratũnina, na nĩ thoni mũno tondũ nĩ mũtumia na abatiĩ gũkorwo agĩciria atumia. Ucoke tũũrie ũndũ ũngĩ, kũngĩtuĩka atĩ we nĩ ũrathiĩ kũmenya ũhoro wa mĩgũnda-rĩ, gũkũ Njoro mĩgũnda ĩraiywo akirĩte-rĩ, tũrakĩmwĩra atĩrĩrĩ, okorwo nĩ aremetwo nĩ wĩra nĩ aingĩre ngari ĩyo ainũke kwao atũtigĩre gwitũ na itherũ. Tatugĩte atĩrĩ twĩta mbeũ njĩthĩ tũtigũtiga nginya rĩrĩa andũ makauga Zakayo aikũrũke kuma mũtĩ-inĩ, kana tũkũrenga mũthenya no nginya aikũrũke. Wa mũico ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, gũkũ Njoro mbeũ njĩthĩ tũtirĩ wĩra, no ũraigua mũndũ gwĩtwo president arũgama ira-rĩ, araugire atĩ nĩ mongeire mbeca thĩinĩ wa mathukuru, aciari aitũ nĩ maremirwo nĩ gũthomithia ciana nyingĩ ci mũciĩ. Uhuru aratigire bill right kĩrĩa bithi 3,000 day school thaa ici 7,000 mũcumia ũcio tũgũthoma-rĩ, university ĩno twĩnayo haha ciana
ciana nyingĩ ci mũciĩ nĩ tondũ wa kĩ nĩ aciari maremetwo nĩ kũrĩha bithi mwenda gũtũtua thĩni twaremwo nĩ gũthomithia nĩkĩ tunakwambia Zakayo lazima ushuke. Nĩ ngatho ucio nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Njoro ũgĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Charity Kathambi gũtigĩrĩra ithoma rĩa kerĩ kana second reading ya bill ĩno ya finance bill bunge-inĩ ya bũrũri nĩ akorwo agĩtĩĩa rĩtana rĩao rĩa kũgũithia ndereti ĩyo ya kĩgĩna kana ndereti ĩyo ya kĩgĩna. Na no macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ Egerton Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Mwaro nĩ waku mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengio muno Robert Maina kuma kuu Naikuru. Na nĩ ngatho nawe mũroreri ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ngĩrora ndũmĩrĩri cia arĩa mũratwĩrorera kuma mwena wa YouTube. Kũrĩ na Sylvester Kelly aratwĩrora kuma mwena wa Ndũnyũ Njerũ Nyandarua na arauga biashara nĩ ithire thĩ mũno ona mũndũ ndarĩ na mbeca cia kũruta magoti. Kũrĩ na Wanjirũ ũrauga theuri ũraria ũhoro wa ma tũtirĩ na mũndũ ũratũtongoria kĩrĩa kĩratũma tũkorwo twĩ barabara na kĩratũtindĩka mũno nĩ mũikarĩre wa atongoria aitũ. Kũrĩ na mũndũ ũretwo Simon Nyaga arauga kĩhoto kĩa Wanjikũ no nginyagia kĩonekane. Kũrĩ na mũndũ ũretwo Roda Muturi onake aratwĩra nĩ aranyitanĩra na uge wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũu Croatia akiuga no nginyagia kihoto kia Mũkenya gĩkorwo gĩkĩonekana. Na theuri nĩ twathikĩrĩria maũndũ marĩa aikari a kũrĩa Naikuru mararĩrĩria ũhoro wamo makĩria maũndũ marĩa marahutia Mũkenya o wothe na marĩa atangĩhota kweherera ta ũhoro wa tauro cia ũtheru na ũhoro wa nabe ici cia ciana. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrongerera magoti indo-inĩ ta icio cirahũthĩrwo nĩ Mũkenya o wothe ũtegũtekũmakania kana nĩ gĩtonga kana nĩ mũthĩni, nĩ kuga nĩ kĩonereria atĩ ndĩrathikĩrĩria mũingĩ. Gatho nĩ ngwĩciria nĩguo tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩongerera kĩndũ onokorwo tũngĩkorwo tũrĩ andũ oru atĩa rĩ wongerera kĩndũ kĩra consume nĩ mwana gĩake. Mwana mũnini ona ũtoĩ ũrĩa gũthiĩ kahinda wongerera mbia cia kĩrĩa arahũthĩra nĩkĩ. Nĩ tũmire mĩaka-inĩ ĩrĩa atĩ ciana ciahũthagĩra nabe iria cia kũhũrwo na nĩ wega biũ nabe ici citihũthagĩrwo nĩ andũ agima cihũthagĩrwo nĩ ciana. Wathi gũci tax nĩkĩ angĩkorwo biũ nĩ ũramenya nĩ bũrũri ũrenda ũthiĩ na mbere na nĩ wenda andũ aku maikare wega. It only means one thing, ndũrĩ na ithuĩ hakiri-inĩ. Only means one thing, we ndũratwendera wega. Na ithuĩ nĩguo tũrera maũndũ maya angĩkorwo gũgũtake ithuĩ gũthiaga barabara o mũthenya nigetha mũcokie meciria manyu raini mwanjie gwĩciria bũrũri mwanjie gwĩciria andũ. Ũguo nĩguo tũgwĩka, tũtigwĩtigĩra tũgũthiĩ barabara-inĩ nginya tũmũcokie raini. Na thirikari ĩno reke njuge Gatho nĩ twamĩethire andũ arĩa aingĩ mũno ona nyĩmbo iria ciatungagwo campaign ciarĩ cia andũ anini. Koguo ithuĩ nĩkĩo tũraigua ruo rũingĩ mũno tondũ taugaga nĩ hasũra na ithuĩ twarĩ hasũra. Gũtirĩ ũndũ atĩ ithuĩ twarutanĩirio ũguo twĩna mwĩhoko atĩ thirikari ĩno nĩ gũtũigua ĩcoke kĩndũ kĩrĩa yeka kĩa mbere nĩ kuhakikisha tũtinakorwo na ũndũ tũngĩrũgama. It is very unfortunate na kũu nĩ kuonania ndĩratwĩciria na ithuĩ tũrauga rĩu direction ĩrĩa tũreka rũciũ tondũ rwĩho no nginya tũgeterera nginya tũkinye haha ha mĩrũrũngano kana hatirĩ ũndũ tũngĩka mbere ĩyo tũtanakinya haha. Twĩna thirikari ĩrĩa one ĩtarenda kũigua, two ĩna andũ meriko matarenda munene wa bũrũri to my opinion athikĩrĩrie kana igua andũ. Hĩndĩ ĩrĩa kũririkana before twanjĩtie mũrũrũngano kũrĩ mũjumbe warũgamire akiuga atĩ mĩrũrũngano ĩno ona kũringana na ũgĩ wake wa graphics and whatever atĩ arona mĩrũrũngano ĩno ĩra generaterio nĩ AI gũtirĩ kĩndũ ta kĩu na nĩ thoni nyingĩ mũno. Mũjumbe ũcio ũrarora mũjumbe wa mĩaka tũngiuga nĩ kuhĩrĩirie itũ na handũ hambe atũthikĩrĩrie amenye aya mararũga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwanjia kũrũga gũtwanũra ona ndũtũthikĩrĩirie. Rĩu thaa ici nĩguo ngũragia rĩu tondũ nĩ akiugire nĩ AI generated rĩ nginya thaa ici theuri arĩ haha nĩ AI. Theuri reke na ithuĩ tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩcigo gũtigagĩtuĩke onayo nĩ AI nĩgetha nake akorwo akĩamba gũtũtwarithia na ageni ake arĩa arĩ nao.
Haya, tikiri undu tangaja no tuthiite na mbere wega muno makiria thiini wa tabarira ya UGE WAKU thiini wa haria hothe uratwandikira twakorwo tugithoma imwe cia ndomereri cianyu na ni nyingi muno makiria Gen Z marauga muthenya wa rucio no nginyanagia magakorwo makiingira riu tukimurika muthenya wa rucio twambiririe nawe wakiri uhoro wa muthenya wa rucio tondu ni turakionire nginya borithi matari na nguo na matonyo mundu urauma mucii oke mururungano wa muthenya wa rucio abatie gwibanga ati ihoto ciake ni iriku na hihi mundu ucio ona nyitwo makinya ma mbere abatie gukorwa gikati ndagakihane ta Zuena uria wakiigua guoya ni undu wa kurumirirwo ni ngari. Okay. Yes. Undu wa mbere wathie rucio, be prepared for everything and anything. Ntramenya borithi ni nyumaretha ni ithu maretha na no nginya magifuate uria makiritwo meke. Undu wa mbere ndugetikire kunyitwo ni muborithi utari na uniform. Na to uniform tu. Muborithi utari na namba yake ya badge na no nginya korwo ha. That is a constitutional, no nginya, that is a duty. No nginya korwo in uniform, not plain. Na korwo na namba yake hau, badge yake. Na wanyitwo ukaririkana, there is an article of the constitution, article 49. Silence. To nginya umere undu. You don't have to say anything. Yes. No weine rwimbo. To nginya wetetere. You have the right to silence. Alafu ona bado in the LSK nitwegushare namba iyo. There's a toll-free number. Okay. You can reach out to the Law Society of Kenya immediately. Tondu no aikorwo na thimu yaku. Reach out. Remember, you're protected. It is your right to be there. Nawe ndo aikorwo ati ni andu kuhuraga na mahiga. Ndo aikorwo ni biashara ciene ukwenda kuringa. Tondu already nitwikite establishment gutire maundu ta macio marathi na mbere. And don't make it easy for them. Don't make it easy. Ako mundu aragukuwa for doing your constitutional right. Also don't make it easy for them to do the wrong thing. Yeah? Scream, you can shout, but do not, you have also the right just to remain silent. We no ukire. Weterere gwikira ngari kwa ni mawakiri haria tukagukorwo hau watwara kane central. To muingi maratwara ku central tukakorwo hau. Twetereire gukuruta. Yes. Na beo haragiria kuheana ni undu wa beo njithi acio rucio hihi wairimu mwibangite atia wega na hihi ndomereri yaku kwe beo njithi ni toy mururungano eno to guku county-ini ya Nairobi ndomereri ihana atia ni tuona nginya kuria county citiganite ona umuthi ni mambiriirie tuona nginya kuria Moro ni mambiriirie na placards na maundu maria mangi ndomereri ihana atia ndiriguire nginya murera ne matatu matikarihie fare rucio. Rucio fare ni sare na ni kumira o uria twaumirire na aciari itu nao makiumira ni kumira utegwitigira tondu ni uramenya kiri oroka kuruirira ndenda kuga gutire mundu ono umwe uraringiririo kumira kana agafoswo kana agakirwo under undue influence or duress for them to come and demonstrate asa o mundu araumira ni undu wa wendi wake o mundu naramenya hari economy ikumuhinya o mundu naramenya uria ciana citu cigugeikara ni undu wa economy no kogwo the theme is occupy gutiri undu youth matoi ginya dress code gutiri undu matoi gutiri kindu matari nakio ginya timu ya madagitari ni hariirie gugatangikira andu aria makeyumiria rucio timu ya mawakiri gwiciria wakiri no confirm haha ni mehariirie kogwo mutigetigire guko mukiumira ni kumira gwika atia. Haya kiugo giaku kia mwisho na end game yanyu muthenya wa rucio. Muthenya wa rucio, in fact gutiri no horo na ati end game kana ki. Probably the game has just begun, probably. Egukirigana na uria thirikari egwika atia ikwamukira mateta maitu. Kogwo ri kurigana na uria thirikari ikwamukira mateta maitu ri ni tukumenya uria tuguthie, but first occupy. Kiturikirie hau wairimu ni thengio ni undu wa guka thiini wa session ya Inoro TV tukirikia nawe Celestine rege ciugo ciaku cia mwisho gituheaga namba iyo. First of all, Rome was not built in one day. Kogwo tutigushoka na thutha. And the only thing you can reject that finance bill, do not amend. That is the goal, that is the only thing we want. And the toll-free number area gugaga the Law Society of Kenya is 0800 720 434. It is in all social media platforms, all sure the warora. On our type to LSK toll, ni ukumiona.
just look for it Rucio mundu anyitwo kahora abo save na beo umekire thimu-ini ati unginyitwo ungidetainwo na beo muhure thimu okay mawakiri ni magakorwo hau thank you muno Celestine horodo mwe nawe hwairimo ni undu wa kahinda kanyu na muthenya wa rucio tugagikorwo na inywe riu koguo njoke na ni ndeharirie ngagikorwo ndi mwena uyu wa kuya mohoro koguo ni tugagikorwo hamwe na inywe ona inywe mugoka ginya generation millennials Gen X mo invited inyuothe mugoka rucio ti Gen Z peke yake ni o mundu o mundu yako hana ye ni gukwira aya gathoni mwana uri ungi ngiragwo nie ndi wa generation K na ni kurikia turarikia tabarira ya uge waku thengio na theuri tugetiriha na ndagika imwe tukiugaga uhoro twire twahota gukorwo andu ethi mekururungana haha uhoro ucio thire no haria twagirirwo gukorwo tugithurira atongoria tutikamuona haria irebe-ini gathoni na ndagika imwe tu ndagika imwe ithuĩ nĩ twĩbangĩte hau hakinya nĩ gũcagũranwo nĩ tũkaumĩra na rĩu tũtikwenda gũcagũrĩrwo atongoria nĩ aciari aitũ tũgwĩcagũrĩra kau kangĩ twenda kwĩra thirikari nĩ ndĩraiguire ĩkiuga atĩ maũndũ maya ma mũrũrũngano marafacilitatwo anga nĩ thirikari cia Russia twenda kwĩra the government stop chasing ghosts tiga gwĩciria nĩ andũ angĩ nĩ andũ anini maratindĩka ũhoro ũyũ Thank you muno theuri ni undu wa gukorwo gikinya guko studio kwaraniria na ithuĩ na nĩ ngatho cia mwanya ona kuri andu othe aria makorwo magikinyaniria ndumwe na gutwirorera gututumira ndumiriri ciaku nĩ tukenaga muno hindi ria watirithania na ithuĩ thabari ino tukigeria kwenjera maundu maria marakuhutia miena itiganite ya bururi etagwa ateno uge waku tabarira wendete ya uge waku na ngwiciria nawe no wakimenya we Gen K umuthi ni ngoragwo amenyete ni wewe nguhiririe hau ha Gen Z hani ndatigirie hanini uguo ngatho mwirori wa Inoro TV na ni twakena ni undu wa gutucagura tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi kiririkane ni tabarira igukagira o muthenya na haha niho tumamenyithagia uria wothe kurahanika kona ciothe cia bururi wa Kenya nie ngigutiga kenerere tabarira iria cikurumirira orondo mwe na mohoro Jitagwo Gishimo Joseph. Ni nani jitagwo gathoni wa jehia tugakwendithiria miaraho mega. Safaricom rĩu nĩ ĩrakũrehera kanyaga gũcinda mamilioni kama bingwa kugerera Shine Kenya promotion. Na nĩ ũndũ mũhũthũ gũra Shine bundles ũkĩhũthĩra thimũ yaku kũhĩtũkĩra *444# *544# My Safaricom app M-Pesa app ukorwo ukiongera kanya gaku ga kwihotanira Othera lipa na M-Pesa kana pochi la biashara oigire magana mere guthie na iguru kanya gaku ga gutuika our next millionaire gagathie na mbere na kwambata ni na kihitaitano giki kina muhotani wa o muthenya muhotani wa o kiumia na muhotani munene wa shiringi milioni 5 shinda mamili kama bingwa na Safaricom.